Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩguo. Tondũ rĩu kĩhiko nĩ gĩatangazwo officially. Na tona nginya mũtungatĩri ũrĩa nĩekwenjethera rĩu mũndũ ũrĩa ũkohithania kĩhiko. Na wa kũrũgamĩrĩra. Na wa kũrũgamĩrĩra. Nĩguo. Na ngĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mr. Kirago. Ekũrĩ itũra rĩa Kamba, Ngai amũrathime harĩa arĩ. Na bamĩrĩ yake tondũ makamena mũtumia wake. Rĩu matũrũgamĩrĩra marĩ erĩ. Na onao magĩtũngana ũndũ mũritũ mũno. Tondũ no maracũthire makona atĩ makarigwo atĩrĩrĩ, bamĩrĩ ya mũndũ ũyũ rĩ, kaĩkũ kaĩkũ gũtirĩ kũndũ ĩronekana. Nona rĩu nĩ mũndũ atua gũkũrũgamĩrĩra rĩ, nĩ mũnyite tarĩ thoguo. Ona ũthiĩ ũkĩmũhana to kũmũturĩria ndu. Kũringana tondũ rĩu ndũkĩrĩ na atĩa nĩ atĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na ũhiki ũgĩka atĩa ũgĩkwo ngomakie. Ingĩkuonia nginya mbica icio rĩ, mbica icio gũtirĩ handũ ndareheirwo nginya gacituru. Gũtirĩ handũ ndareheirwo gacituru mũrũ wa aca nĩ andũ anyu. Gũtirĩ mwena wa mũirĩtu. Mwena wa mũirĩtu ndũyũ kũrehe gĩtanda. Nĩguo. Na mũkondoro na gĩa kwĩhumbĩra. Ndwareheirwo ona kĩ nĩ ndera we. Onako video nĩ ndũragia rĩ, nĩ ngĩagwĩkĩrĩra nĩgetha ũmĩone. Gũtikorwo nginya cituru. Ona amwe nĩ mekũraga gũka kĩhiko. Kwero atia murata wakwa nĩ ndakũgeithia wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Simon K. Karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno Ngai atũhete. Na ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũthuri wa Njerera na nĩ arenda gũciana ithurano rwake. Na ngakena mũno gũcerwo nĩ mũthuri kũndũ gũkũ tondũ nĩ njuga rĩrĩa athuri mokĩte na metĩkĩra kwaria nĩ njuga ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na wagĩrĩire mũno. Tondũ rĩu athuri na wanga nĩ makiraga na maũndũ mao mũno. So karibu sana na wĩikare hau. Na nĩ nyendaga kuga atĩ rũgano rũrĩa rũkũheanwo haha ũcio ti mũrũgamo wakwa. Ti mũrũgamo wa platform ĩno, nĩ mũrũgamo wa mũgeni ũyũ wakwa. Ũndũ ũcio ũngĩkũririkania atĩ nĩ ndĩrakwĩra ũngĩenda kũgũra credit, ũngĩenda gwĩkĩra thimũ yaku credit, ndĩna njĩra njega mũno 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 makĩria ndĩrakũhe ya kũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa, ũgathiĩ na lipa na M-Pesa, ũgekĩra pay bill 193 ũgacoka ũgekĩra namba ĩyo yaku ya thimũ ĩyo ũrenda kũgũrĩra credit ũkamĩkĩra hau ĩta account, ũgacoka ũgagĩkĩra credit ĩyo ũrenda kũgũra, ũgekĩra pin yaku. Rĩngĩ hihi nĩ mamu wanyu ũrenda kũgũra credit, ũrenda kũgũrĩra credit, nĩ mũirĩtu waku wa wĩra, nĩ mwana waku, nĩ cũcũ wanyu, nĩ mũndũ ũrenda kũrathima, hũthĩra pay bill ndakũhe. Na ĩyo nĩ ya ũngĩenda kũgũra credit kuma kũrĩ M-Pesa, nĩ ũkũgũra network-inĩ oro yothe, Safaricom, Telcom, Airtel. Na wĩna pay bill ĩyo ndĩrakwĩrire ĩyo ndĩgakũhĩngĩcwo na hanini, ũrĩgũraga credit ĩkaingĩra hau immediately. So wĩ karibu sana na rĩu nĩ ngwenda mũthuri ũyũ tũgeithie na agĩtwĩre marĩtwa make tũcoke tũthikĩrĩrie rũgano rwake. Karibu sana. Thank you mũno mũrata wakwa na karibu mũno. Thank you. Niĩ njĩtagwo Samuel Mũkoma. Samuel Mũkoma. Kuma itũra rĩa Mũrang'a Maragwa. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Okay. Ngaciarwo ndĩ mwanake kana ndĩ mũndũrũme wa kawaida. Na ndĩ haha nĩ atĩ ndirĩ mũrĩu. Ũrĩa mũndũ akiuga atĩ okĩte nĩ tondũ gũkorwo he handũ aratwarirwo arenda gũtwarwo nĩgetha akarutwo maũndũ ta ma kũnyua njohi, bangi na indo iria ingĩ ciothe. Wewe soba. Niĩ ndĩ soba. Nĩguo. Ndĩ mũndũ mũgima. Nĩguo. Rĩu icigo iria ndĩrenda kwaria nĩ kuona ndĩronire nĩ wega rĩu njoke mĩtambo-inĩ ĩno. Na nĩ ngwenda kũgeithia andũ a Kenya. Nĩguo. Ndĩmere nĩ andũ a bata mũno makĩria. Nĩ ngoretwo ngĩmabuata ng'enda-inĩ. Na ngona nĩ andũ mangĩteithia mũndũ na njĩra ciugo mũndũ angĩaria aigue he kaũndũ kamũthĩnagia. Na nĩ maũndũ macio nĩmo matũragaga ithuĩ tũrĩ arũme. Twethikĩra tũkoraga twĩrĩ oiki. Gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũbuata mũndũrũme. Mũndũrũme ndarĩ nĩ wa Ngai na riũa. Igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩu ndĩiga atĩ niĩ ndikwenda kũragwo nĩ kaũndũ karĩa ndĩ nako. Na nĩ ndĩrona nĩ kaũndũ kangĩtũma Mũkenya ũrĩa ũngĩthikĩrĩria akorwo akĩndeithia na kiugo kĩmwe, kiugo kĩa ũũgĩ. Na ũndũ ũngĩ angĩkorwo naguo angĩnyitĩra nĩ wega mũno. Ngenda kuga atĩ niĩ ndaciarirwo ndĩ mũndũ mũgima. Na njũkĩte ngĩgeragia maũndũ ta mũndũrũme. Na rĩu ngĩakora rĩu ningĩ nĩ hagĩa na ũndũ ũngĩ ũrahana tarĩ ituĩka. No rĩu uma nĩ atĩ ndĩ gũkũ nĩgetha ngĩarie ndeto ici. Na nĩgetha kũgĩa na mũndũ ũngĩndeithia na kiugo kĩa ũũgĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩu niĩ ngũrĩte ndĩ mwana mwĩrutĩri wĩra.
na mwana ukete atari na riboti njuru niguo na mundu utari na handu athukitie ritwa niguo na ru ndaiga ati ni wega kwirutorora niguo ni ndekorire njukite ngithoma kama kawaida no ndigana kuhota guthoma na kinya kirathi gia kana gia kana na nindakoragwo na thina muingi muno wigie kurwara muthemba wa murimu wetagwo munyero ni uriku urwaragwo maguru maguru ri maguru makoragwo mena mai maraiba mai macio maturikio hanini mai macio magatuma kuguru kuu kuha yani gutambe kironda kiu ndathomire na thina muingi muno ucio noguo wacungirire nigetha ngaga guthoma pole no ndendete cukuru muno ngakorwa mundu twinake kirathi gia gatatu mundu ucio ekuria 5-6 riu ngiona finally ni ngukorwo ngikurira cukuru na njira ya uru wa muthemba muna tondu ndu ucio na ni ugagituma hane ta ndakinya ni handu ha guteta ma eta mundu rume ngikora riu thina ni ucio handu ndina na githomo ngira muciari wakwa ni ndikwenda guthoma na riu kungikinya ni handu kugena ituika ria kuga ati ni nguhitia undu ucio ngira muciari wakwa ni wega ona ngigite kuikaria kana kuma guku na nigetha tuhuthahuthie marakara na ndahotire kura gatagataini ka mieri 3 nginya mami akiona riu ha ni serious riu agikinya ni handu ha gukinjetha no riu kuma hau ni ndanjirie kuingira muturira wa kama kawaida ta mundu rume tondu mwaka-ini wa 1998 niguo ndandikirwo kundu gwakwa kwa mbere gwa kurithia ng'ombe ndi mwanake munini muno ona kuu Murang'a na ngiandikwo ciringi 6 o muthenya icio ni ciringi 100 ria 80 na uma mutheru ni ati no nditunywo ona kuhana oro uguo na na murithe witu ni ngwenda umenye ati miaka-ini iyo ni gwakoragwo na mbura ya mweri wa 7 ihwe tathiraga na mbura iyo yari njuru muno tondu yaturaga injuragira mugunda githaka-ini na gutie ndina kabuti ka mundu na ndina iburi ya mundu na gutioikane kana kuri maburi na ngithii uguo ngitofora o nginya riria ngakinya ni handu ngiona kundu guku ni kukua ngukua ngiona wega reke ningi mbute wira kundu guku gukuri ayo ciringi 3 na no mwaka ndunywo tondu riu na no ndirarugira nginya ciana cia muci ucio na ni andu agima no mani ati ndiri na thayu tondu riu ona tita ngombo ti undu mwe na ngombo iria ciari Misiri aca riu ni ndina ukombo munene riu kuma hau njukite karugano kau njukite nako gakuhaco uhoro wigie kwandikwo micii ya andu ta ng'ombe na ni urakimenya riria wakinya ni handu wa gukorwo wina tumawira tou wa mbere tutikoragwo na iteo ni ndirarikana ni nyandikitwo kundu nginya ndirageithio tondu mahuti ma ng'ombe me hau na to uguo wiki tu ona muthenya kana mahinda maria kana mathaa maria ukuria ranji gukinya ni handu ukaria ranji tondu ni gwacera mugeni tondu riu ni twana tungana maundu ma muthemba ta ucio 26 nigo ndirarigiriirie kwandikwo wira wa ng'ombe kuria Mwemuto 206 niko ndirarigiriirie kwandikwo wira wa ng'ombe na uma mutheru ni atiriri undu guku gwikona kugwikuritu na njira mwene ria ingi tondu na mahuti umani ati ni kuia ndiraia yani ni kwandikwo ni mundu akuhe indo cia wira na akuhe indo cia wira ri muthenya uria ukumuria kuria gutua mahuti ri akwira woe indo ciaku na nigetha urumirire andu kuona maimaga na rongo maikurukite na kienda no ndarakumenyithia atiriri ndarakwira kana ni mugunda gwake mathie aca akwira wa marumirira ri ni uguthii kumenya umenyere mbere kuria mwathie gutua mahuti twakoragwo tugitua kana tukiya mahuti kwa MP umwe thiini wa Kiambu o kuria kienda gwake na twamaiyaga thaa 5 cia muthenya cio tuku cio tuku riria andu makomire na undu ucio no wangigirie muno makiria tondu ndekorire riu ni no mwaka njitikira kategori ni tondu wa thina uria ndiragerera murithe witu ndanekora ngerera mathina maingi matiganite tona nginya wira wa nyumba ni ndutite wira wa nyumba wigie guthambia mathugumo ma ciana o Nairobi ino ndekora guta nyumba ukuruta ihinda rigana ate ni nguruta kahinda we wandaririo horo waku wandikitwo ria gwathiaga na mbere guku kwa wira wa nyumba ndandikwo matura meri tondu 98 ni ndandikwo ni my sister kuria kundu gwitagwo Wangigi
handu hetagwo Riverside anyandika thutha wa kahinda ka mwaka na kindu niguo acoka andithiriria uhoro wigie kuhana ta aguthie ekuneana moko-ini ma mundu ungiruta biacara na ni magithia kiruta tondu arutire kundu gwitagwo Kitale na ndamenyire matura macio wega no mane atiriri hatina mbeca ciakwa cia kuruta biacara ino uguo ni kanyamo karia kuona riri ngio mutumire kana kagigaethi gakakihira njira tondu biacara ni rimwe igwaga igiukagira niguo kuma hu ni ndekorire ngiruta wira gatura kagigetagwo Karioko Karioko gaka ni ndandikirwo wira wa guthambagia ciana gucitwara thukuru ndeto ya muthemba ta ucio nginya kuhura nguo cia mathugumo na andu ucio nginya guthambia nginya kawaida urutagwo ni muiritu na ni mukuhotana na aria urarutira wira kuu no maranjiguira tha makionaga ni muthuri uyu ni arenda guturutira wira kana mwanake uyu no muthuri ni atiriri ni challenges enacio uguo ni makinya ni handu makaringwo ni tha tandu makinya ni handu riu no manjetheire nginya kawira ka hoteli nigetha immediately njere undu riku tondu ni marona ndira struggle niguo no iguru ya maundu mothe ri ndeka maundu macio mothe tondu ndienda maundu maria manyitagwo ni arume tondu ni we mena ri ugathii ukanjiria maundu megemaine na gukorwo gwikinywa bangi keke njohi cia muthemba ta ucio niguo na iguru maundu mothe ngai ni kuri ngai matu-ini tondu ndahitukira undu-ini ucio o nginya ngai anjiguira tha riu ndakinya ni handu miaka ya kuigua atiriri riu ni njagirirwo ni kugia na mucie niguo na mucie tabo njire atiriri yes ukiruta wira wa nyumba wita mundurume ni challenge ta iriku wageragira kuu challenges ni nyingi tondu kindu kia mbere no kimaihurira irio aya no ni magukureire maitho na nduri wona kindu kihinya ta mundurume akigaira mutumia kana mundu wanja kindu gitagwo irio niguo tondu umani ati no ungingira thiini wa undu-ini ucio ni gukwira atiriri hena handu hatarathii wega hena handu hatarathii wega o nginya mutumia ucio ringi agaukira akona ni utangikira muno nginya miihurire irio ni uragiyeka muthuri wake haha riu ukona ringi ta hi muthuri areciria mutumia ugo utangiteithia muthuri uyu ndeto ta icio challenges cire ndageragira kundu kuria ni ugakora nginya ni urahingirwo nyumba tondu ndurarara kuu urahingirwo nyumba ĩrĩa uratungata nyumba ĩyo urahingirwo ati ndungithie kuma na nja undu ungicea na mundu onau guku ndiraruta wira uguo ni ukahingirwo nyumba atiriri ati gutire riera ria nja ungihuhia na wahingirwo niki hau ndungihota kumenya ya gitumi na kiene tondu wahingirwo nigetha ndukae kuma handu tondu kioro gi guku riu uwe uguthie nja hindi yo guthii kugura indo ta itunguru na nyanya na thukuma niguo ngenda kuga ati challenges ni ndito muno tondu ona gwikora nginya mathaa maria uraruta wira na ni guku gwitu bururi-ini na ti maburi ma na nja urakora riu uraruta mawira yani mathaa makiru ngai tondu riu ndirakoma mwendo wa thaa 7 na gatagate ka thaa 8 na by thaa 10 ni ukire murithe witu maundu ti mahuthu niguo ndirona hau na riu gwakinya ni hau na ngai ni mwihokeku tondu tutie twakinya ni handu tukakorwo he undu turagucania uria mundu eragwo ati ni akwirwo undu wa muthemba muna ni ngai akaringwo ni tha ngakorwo ndaima riu gikiro giki riu ngaingira riu kuma hau riu ni ha hoteli ni kama kawaida niguo riu hau ni gukinya ni handu kana mwana riu ni arega gukongerera mbeca wakimura riu reke ngeria undu ungi uria unginjagirira ndeto ya muthemba ta ucio riu ngwenda kuga ati challenges ni nyingi iria twacemania nacio riu nakuo guku kwa ng'ombe nikuo kuru murithe witu tondu riu ni ugakora kundu kungi nginya githeri ni kirarugwo ni tondu waku githeri orudu kuriria andu aria angi marari acona ni kuri kundu kungi ndanekora nyandikitwo kundu nginya kwarugwo migate ikahithwo sabaci iria muthenya umuthi ndungiona mundu agicurugurika nacio na riu gakorwo ati we riu kindu kiria kironeka kingigwo metha-ini kindu wina ni wiathi wakio ni githeri na to uguo wiki tu riu kiaganda riu umani ati ni gikumenywo gigwetherwo nyeni iriku okona urikane nyeni ciahanaga tari hi ni iriku icio cia nyamu nyomo muno nyeni cia kundu cihana ngothi cietagwo ni thukuma ni thukuma nyumu muno riu icio nicio cigutokoranio githeri-ini kiria
kiaganda tondu riu ni kuri na undu wa kuonania atiriri ni kuri na kindu giguku na kindu kiu gitimaka gitinjaraga ndeto ta icio riu ugakorwa riri kwina ihinda iritu muno tondu no mwaka uria na hindi iria uthire kwenda gukorwo ukithie wira ucio rucini rwa tene gutire kanyamu ikirie kanua na ndakwira ndukae kuriganirwo ati kundu guku nginya ugeithagio tondu mahuti ma ng'ombe me hau maiko matari ho riu gutire mundu mwena kindu gitagwo riri gutire mundu mwena urumwe nake aca riu kuma hau ni ugakorwo wina ihinda iritu tondu ona uheagwo irio kana uria irio ciaku tondu ni kuracera mugeni uria mathaa maria magirire tondu ni kuracera mugeni riu ugathii na kamuturire kau riu ngioka kurikiriria guku gwa kwandikwo guku kwa wira wa ng'ombe guku miena ya ino ya Wangigi handu hetagwo Mwimuto riu ku niko gwakirireirie tondu riu nginya ukiandikwo ri gutire handu urerwo mahuti haswa meko gutire na migunda tondu kategori ni ya kundu guku andu ni mari aici a mahuti muno na ngwiciria ni gwakoragwo gwi kuru tondu ona undu ucio ni gwatumaga ngege tondu finally ni ona riria ndonire biu ni ndireka uru tondu mundu murakimenyana nake hindi no rathie gukama nigo mukuigua nigo mukugia na kiriko kiega tondu na hindi ni akwenda kuigua ndeto ciaku ciothe hindi no engi nginya gacai karia ukuruga gacai ndungiruga tondu ukoneka tari irio ukuia nigetha ukiruga gacai kega no mani ati orona kuo ri wandikitwo mucara wa 2,000 na irio ni ciaku aya ni were urethera irio yes akiri mbeca-ini cio ararihwo ndikanurona 2,000 uguo ri muthenya riu we warihwo 2,000 uthio kamenya kuria ukuria ni wike budget iria gukuigana ya mweri murato mothani ni ngageria nginya kugura nginya kabesa ni gaciringi 30 kuria Wangigi thoko gakarema tondu mbeca ciaku ciothe waheo ni kuria kana atiriri irio-ini hata kiro ndungi 2,000 kwa na riu ukuria kimu ona by the way ndombe wike mathabu manini ati mbeca ici ona itire kindu ciraigana niguo ndirori atiriri 2,000 okubanga atiriri ono ngikiriaga igana o muthenya ri mweri icio akiri 3,000 icio ni 3,000 no menye ndungirigana uri mundurume breakfast lunch na hwaini ona thengia uguo mundurume hindi ya othe aruta mawira ma wona maritu kuria kindu gitagwo ciringi 100 atuike ni igania ucio ni mundu uraigua athira tondu mbeca icio ti wothe kwi mundurume ona breakfast utagikirigana ona by the way breakfast ndungiria riu ngenda gukura ati ni challenges njuru muno na ndito muno tondu ugakora riu ri uraikara ukirugaga migate savasi niwe ukwirugira savasi niwe ukwirugira oku cia guikara ni ndaruga savasi cia wiki uguo nginya ina butha ri no ukumiria nigetha uhote gu survive haria warihirwo kagura kamutu haria warihirwo ri we ugathie ugatengera nduka-ini riu njuri atiriri ni no ru nyumba ndwarihaga nyumba ndukuriha nuhetwo nyumba guku no kiria ukuhana tari kio warathimwo nakio ni muci uyu ni gacai kau ni kotarerwo ugure iria karucini no mane atiriri gacukari ke mwena waku ni gacai gatari cukari kena cukari no kindu gekite ri ni kurugwo karugitwo na njira ihana thaa ici ihana rui ruria ruratherera tondu umanete ni macani mekiritwo maingi no karia kaikirio kuma mita imwe nginya ria ingi na ni kurakamwo na akiri urakama ni urakama niguo kinya ni hauri na ru iria ni guthiko ni kwendio kana niki iria ri ikwendio nderi na ona uguo makunywa gacai kahana uguo riu hau ndungihota kumenya tondu riu mani atiriri ni gacai gaku goke na either ni kajagi ureherwo riu hau hangi ndukwenda umenye ndukwenda ukinyire maundu na kihoto ni ati nditiga gutinda ugikinyira hari utarenda ukinye tiga utinda ukienda gukinya aca riu ngenda ku atiri riu kuma kuu ri ni muthenya umwe wa muthenya ni ta mundu wa kawaida na mundu ngiro itigirite Ngai ngirora ngiona muturire uyu wa kuiya mahuti kwene nigetha gutuike ati niguo ndimwandike ngira mwene atiriri cigana ni cigana cigana ni cigana ni reke thie ngacarie muturire ungi ri kuma hau 26 ino githira 26 kana 26 woga 26 aro 26 26 ukari guthira tugire 27
ngakora ati riu ni hindi ndaingira kugia na kioneki kingi kegemaine na guthie ngiona gaciraga guthie Naroko. Okay. Na ndaingira Naroko ndathie gucaria mieremano tondu ni mundu wanjira hena kawira kaonekete ka hoteli na ngiruta wira handu ha hoteli handu etagwo Parkvilla. Okay. Hau niho ndarugaga chipsi na chipsi cina kunogo no mathina ni challenges njuru tondu wekora kundu uraruga ikonia ria chipsi igima o muthenya we wike niwe kunura niwe kuruga chipsi ici undu tocio na nowe gucoka uthambie rumu iria ukubangagira waru ucio nowe macio mothe no uraheo ngiri cigana uraheo ngiri 3,500 na nyumba niwe gwikomborera. Nitwanyitana challenge cire ndonire handu haha ri ni atiriri mutumia uyu na muthuri beri ni maragucania ni tondu waku no wagiru ni guikara nawe atia mawira-ini maya ni tofauti. Uwe na wake muthuri na wake ena hoteli yake nake mutumia na wake na hende ndona makigucania ri ni marenda uyu nenda guikara nanie na kio nenda guikara nanie. Riu rira ndaroririe undu ucio ri ngiona wi murito muno na ngiona wi na thina tondu riu haha no hoke nginya meciria moru megemaine na muthuri uyu tondu we niwe mwene mucii kuringana na riu ngiona haha hena ngucanio njuru of which ni ati niguo gwacoka gwakinya ni handu bara yatuthuka ya 27 ni wameririkana yegemaine na bururi riu uma ni ati ona gutire guikara kundu guku riu ona ndageria kuheo uhoro wigie gwitiri ati nigetha njikarage kundu guku ni ndakinyire ni handu ta mundu ngiona hati na bata tondu riu ici ni ngucanio o ni mucara kunyiha na riu uma ni atiriri guku gutie na gusurvive asa wega ri atiriri wega ni ndithagathage nigetha hote kuona gacira ga gucoka na Nairobi tondu challenge ni ciaimira cia bara na kure kwari kuru kure Naroko tondu riu andu aria metagwo andu aya tukuanirie metagwo Maathai riu ni maruta niyo mena bara na kwari kuru tona njirere twageraga nikuo andu matemangagirwo ndeto ya muthemba tocio riu ngenda kuga ati riu kuma hau niko kinya ni handu na ndukariganwo murithe witu riu kuma riu angekorwo undu wira undu nduguthie na mbere ri riu ni njoke na thutha thie nyinge nganjirie ihinda ria gwiciria wira wa ng'ombe rita ringi tondu riu hatie na kuhona hatie na kuhona no ndirageria ta mundu rume andu a Kenya ni ngwenda mundu wina kiugo kia ugi tu anyitirire andeithie uria angendeithia thiini wa uhoro-ini ucio tondu maita maingi mundu ni akoraga wina maundu utaramenya nawe atiriri gusturago guku ka ni gwa kawaida ni gwa kawaida tondu no ukorwo gutari gwa kawaida na wewe ingi wiciragia ni gwa kawaida tondu riu ningi ni ndaima Naroko riu ni njoke o nginya guku Nairobi ni nginya njirie gusturago gwetha kawira ka ng'ombe niguo ndonire kawira ka ng'ombe handu hetagwo Kamba Githunguri na kuo guku ri murithe witu kuri na challenges tondu mbeca no iria ngiri igiri na ni ng'ombe 5 na ndukariganirwo kundu guku na nginya ndoneka njoete itunda ria mugunda gukorwo ari githomo kigie muci uyu na ni kurogota warogota itunda riu na ndukariganirwo riu warikora rigwite wagirwo wiki atia nario ati wagirwo ni kurioya urogote utware mucie urigirire handu rikuonwo ni mutumia me matunda maingi nigetha amenye uria kumabanga ndikanona ingikora ni matunda ma fashion na umamuthu ni atiriri ona ngicemani na kigwa kigwite uthie gukiria riu kiu ni githomo nawe ugakirwo atiriri mwene mugunda agakwira atiriri uria ungika undu wa batari ni kumake sure indo iria ciothe ungicemania nacio ri okorwo ni kugwa ri uria gekiria ni huko uria gekiria kari ukombo wa muthemba niguo ndakuria ta mundu atiriri ukombo uyu ri wari wa kawaida kani kuri ungikora atiriri ona thengia standard yaku ri uria eigana ri kai standard ya mundu itoranaga na challenges iro agerera kani atia kuragithi
Riu hindi wari na miaka igana? Una ndingĩkwĩra ndarĩ na mĩaka igana tondũ ndĩna nginya kĩbandĩ. Ndikĩna nginya kĩbandĩ. Yani nĩ makĩria ma eke njuge atĩrĩrĩ nĩ makĩria ma mĩaka 25. No ũragerera mateso matahana. Hindi wa andũ anyu meku makĩrĩ o kuo na matingĩgũteithia ona kiu nĩ gĩkĩ ona tarĩ gũkũ Kambarĩ makĩrĩ kuo gũkĩra my brother ũgũrĩte kuo na ndangĩgũteithia ona nĩ aracemania nawe na no ngeithi tu na ndũkũmũhe mathĩna maku ona rĩu kũmũhe mũndũ ũrakuona rĩ ta my brother rĩ ingĩkorwo niĩ tuge nĩ for example njuge ndĩna ngari na wĩ brother yakwa nĩ twacemanie nawe harĩa hothe tũngĩcemania kana nĩ wĩthambĩte kana ndwĩthambĩte kĩhoto kĩiganu rĩ nĩ niĩ ngũgeithie kana nĩwe ũngeithie nĩ ndũgamie ngari ngũgeithie exactly na wende kũmenya atĩrĩrĩ njũkĩte atĩa gũkũ ndĩragerera maũndũ marĩkũ nĩ atĩa gũkũ njĩraikara rĩ ndĩ sawa ingĩona ũndũ ũngĩ rĩ no njĩtĩkĩre kuma ndeto ta icio ũguo rĩ mũndũ ũrĩ na hinya rĩ nĩ ũwerekamaga mũndũ ũrĩ ũtarĩ hinya ĩka tiguo ona Jesũ tondũ nĩwe mwene ũhonokio rĩ ĩtio tũgwatĩte ũgeni gwake ĩni na gũkandĩkwo wega atĩrĩrĩ ti inyuĩ mwathurire nĩ ndamũthurire exactly nĩguo yes rĩu gwakinya hau mathĩna maya mothe ũragerera marĩ oho marĩ oho na rĩu macio mothe ti ũhoro ta harĩ ndoka kũhikania tondũ nĩ ũgũthiĩ atĩa nĩguo ũke kũhikania gũkũ rĩu ndoka Kambarĩ rĩu gũkũ nĩ gũgũkuma ground yakwa ya kũgĩa na mũndũ o hĩndĩ ĩyo ndakinya rĩ nĩ ndĩraigua mĩaka yakwa nĩ ĩkinyĩte ya kwenda kũgĩa na mũciĩ na ndĩna thĩna na ndiũrĩa ingĩka kwa hinya wa Ngai rĩ niĩ ngĩigua ndĩ thĩinĩ wakwa ta mũndũ ũrũme atĩrĩrĩ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ na mũirĩtu ndiramenya kũrĩa kuma nĩguo nĩ ndambindirwo kũhoya Ngai ndambindirwo kũhoya Ngai nĩguo na ngĩra Ngai niĩ mwathani ũngĩndeithia mũirĩtu ũrĩa ũkũngora harĩa ngũkorwo ndĩ ũrĩa ũrĩa ũkũngora kana nĩ gĩtumumu kana nĩ kĩonje kana nĩ mũgũrũki ũcio rĩu ndienda kũmenya tondũ nĩ challenges nĩ ciahatĩrĩria rĩu nĩ ciandindĩka mũno rĩu ndona atĩrĩrĩ ona kaba rĩu ngĩthĩnĩke rĩu ndĩkĩrĩ na bamĩrĩ kũringana na harĩ rĩu ndagĩkinya tondũ ndirĩ na wakwa rĩu rĩu Ngai agĩteithia akĩre mũirĩtu itamenyete kũrĩa oimĩte tondũ ti mũirĩtu ndakĩonete na kĩrĩa gĩatũma ndĩmuone rĩ kũndũ gũkũ nyandĩkĩtwo rĩ nĩ kwagĩa na issue ya kanitha ũrenda kwenjwo nĩgetha ũkorogwo ũguo rĩ kanitha ũcio stage ũcio gwĩkwo atĩrĩ nĩ ũgwĩkĩrwo ground ya kanitha compound ũguo rĩ ũtanekĩrwo rĩ nĩ kũrĩ na nyeki ingĩtũgũta ũguo mwene mũciĩ ũyũ rĩ nĩwe wanjĩra nĩ ngwenda thiĩ tũgũte nyeki kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ na wona watũgũta rĩ nĩgetha tĩri ũrĩa ũrenjwo kũrĩa rĩ wone gwa gũitwo rĩu ta mũndũ rĩ ngĩthiĩ ngĩgĩtũgũta ndĩitũgũtĩro-inĩ rĩ nĩguo ndakorirwo nĩ mũirĩtu na mũirĩtu ũyũ rĩ agĩkorwo mũirĩtu mwega tondũ ũmane atĩ ndamwarĩria ndanjĩrire maũndũ maingĩ aca tondũ na ndiamenyete kana akoragwo kanitha-inĩ gũkũ ndekorire rĩu akoragwo kanitha-inĩ gũkũ na nĩ mũndũ warĩ wa bata mũno ndekũnjĩra maũndũ maingĩ tondũ ona mbere ekuona mũndũ mũtukanĩre na mũndũ ũtarĩ na meciria me hamwe rĩu ona ekũmĩkicua agetĩkia ũhoro hĩndĩ ĩrĩa akona nĩ anyona rĩngĩ none seriousness rĩu na ndambinda gũkũhoya Ngai tondũ na nginya ndirĩ na thimũ atĩ nĩ mwathani mũndũ ũrĩa ndĩrenda rita rĩa mbere wacemania wamwĩra atĩa rĩu ndamũgeithia ndamwĩra atĩrĩrĩ na no nyende tũcemanie rita rĩngĩ na tũngĩcemania rita rĩngĩ rĩ no nyende twaranĩrie ũndũ wa mũthemba tũcio ndagĩ na approach ndamũ approach na njĩra ĩtarĩ nditũ ĩragwo atĩ yanga kĩ aca nĩ ona igua hena ũndũ no manete no konde kũnjarĩria rĩ anjĩra tũgũcemania na rĩu rĩ homa mũthoni atĩrĩrĩ ona no ũke gwĩkwo gwitũ gũcera gũkũ kanitha-inĩ tondũ nĩ gũkũ nĩ kuongora na niĩ nĩ ndũgamĩrĩire kanitha na njĩra ya kũmaigĩra maũndũ mao nĩ wanyita ndeto ya mũthemba ta ũcio rĩu gũkũ nĩkuo ũhoro wothe ũrĩ tondũ ũmane atĩ nĩ gwakinya nĩ handũ mũirĩtu etĩkĩre tondũ gũkũ nĩkuo twakĩonanĩra na rĩu kuma hau tũkĩambĩrĩria kũmenya tũrĩcemanagia atĩa tũreranagĩria atĩa rĩu nake rĩu nĩ akinya nĩ handũ thutha wa ihinda rĩu nĩ agwĩtĩkĩra tondũ na nowe ũkangũrĩra gathimũ karĩa getagwo Nokia 1200
Okay. Ngahana tarĩ kĩheo. Ndio kanwa nyita. Niguo. Rĩu uma nĩ atĩrĩrĩ. Ndaikara gũkũ. O nginya ihinda rĩa kinya rĩa kũigua atĩrĩrĩ. Rĩu gũkũ ndingĩikara rĩngĩ. Okay. Tondũ rĩu na wĩra ũyũ ndũrandeithia na ndũrĩ handũ ngĩndwara. Rĩu nĩ ndacoka rĩu ndakinya nĩ handũ hakwenda rĩrĩ. Hakwenda gũthiĩ ciĩbarũa icia ukombora kanyomba uthie kĩbarũa kĩa o mũthenya kĩa mĩako ta icio na nĩguo ndekora rĩu ona njiguĩte ka interview ke haha township Gĩthũngũri ga cukuru kegiĩ atĩ nĩ kũrendekana mũndũ na Ngai agĩteithia gatagatĩ ga gwĩka interview niĩ no nĩ ndahĩtũkire gatagatĩ ka andũ arĩa othe marĩ na kĩndũ gĩtagwo gĩthomo tondũ marĩ na form 4 form 2 ndeka interview nao no nĩ ndahĩtũka ndĩ wa kĩrathi gĩa kana nona tondũ ndakoo ndĩhotete atĩrĩrĩ maũndũ mothe marĩa me cukuru ũyũ nĩ ndametĩkĩra na hau nĩho harĩ mũcara wakwa wa mbere wa kuonania mbeca iria ciĩtagwo nyingĩ tondũ ndambĩrĩirio na 5,000 tu hamwe ndio kanona 5,000 rĩu hau ndĩ kũnene mũno rĩu ndĩ mĩaka rĩngĩ ĩtakĩrĩ mĩingĩ akĩrĩ mĩaka 30 na kĩndũ rĩu getathiĩte hacũraga ũguo ũrĩa mũndũ ũrũmwe athĩnĩkaga atuĩte matua na gũkũ ndona kawĩra rĩ kawĩra aka nĩ ndakirĩrĩirie na kawĩra gaka toka hũthũ tondũ rĩu nĩ gũtheria kũu nja gũthambia irathi ũrathambia na duster ndeto ya mũthemba ta ũcio rĩu ũma nĩ atĩrĩ na no tũracira na mũirĩtu haha nĩ tũgũkinya nĩ handũ nginya tũbangane atĩ no mwaka twĩke kĩhiko ndio kanwanyita no mwaka twĩke kĩhiko rĩu kĩhiko gĩkĩ ndatangatha rĩ gĩkĩ nĩ kĩarĩ na mbara tondũ gĩtiaiyũkirio nĩ family bara yauma ku rĩu na ndigĩkwĩra kũrĩa ima tondũ twaria na mũirĩtu twaria rĩ ndakorwo na ndirĩ harĩa ndũgamĩire niĩ ndirĩ harĩa ndũgamĩire kanitha thatimia cio na ndirĩ na kanitha no nĩ twabanga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũgwĩka kĩhiko na gũtirĩ yarehe thĩna nĩkĩ rĩu family ona igua kĩhiko gĩkĩ rĩ ndehotire kũiyũkia tarĩ ũndũ aca ndehotire kũhũthia kana nĩkĩ njĩra kũhũthia kũnene tondũ na gatagatĩ-inĩ kao rĩ he mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ harĩ mũndũ wanjĩria atĩ ithuĩ tũthiĩ tũbange maũndũ maitũ nĩ magoka kũrĩa mũcere kĩharo nĩ wanyita na hatiakĩrĩ ũndũ ũngĩ tondũ na omani atĩ rĩu ndingĩakĩrĩ ũndũ ũngĩ no mũirĩtu nĩ etĩkĩrire rĩu ona kũrĩa ndĩrathiĩ kwao rĩ ndĩrona thĩna mũnene tondũ omani atĩ no kwĩgia rĩu na wĩra waku matirĩ na wĩra wakwa na gũtirĩ mũndũ wĩna icio nawe ona ũrĩkũ rĩu na mũirĩtu nĩ ageririe mũno tondũ twarangetie nake rĩ nĩho ndekora ndamũkomba mbia gatagatĩ-inĩ ka hĩndĩ ĩno twaikarane tũraranĩria rĩ nĩ ndamũkomba tũbia wĩra mwega tondũ andĩkĩtwo nĩ kambuni ĩmwe thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ndio kanona na kambuni ĩno rĩ nĩ kambuni njega mũirĩtu ndamũkomba mbia ciringi 3,000 na nĩ ndonaga no araigua thĩna tondũ onaga ta cingĩũra tondũ rĩ onakĩ na nĩ mbia ciake wa mũkomba rĩu ndamũkomba mbia tondũ ndathiĩ handũ nderorera kanyamũ getagwo pima weight kamacini getagwo pima weight kĩo gakorwo gega gĩcicio karangagwo wakona kĩo kararĩhio kareheo ciringi 10 rĩu kau nĩko ndona kena mũndũ na ndona gaka nĩ gekũnduta thĩna-inĩ na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ rĩu ona akĩngombera rĩ harĩ ona thĩna tondũ nĩ aragĩka mathabu no ngĩmũra ndũkae kũmaka igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ngũruta wĩra na ngũmakie kanyamũ gaka ndathũkũmire nako o nginya mbeca cia mbere cia kwenda kũmenya korwo nĩkĩo ndonire na kamacini kau na rĩu nĩ kwa thutha wa ihinda rĩigana atĩa thutha wa gũthũkũma nako nĩ ngũthũkũmanga nĩ ngũthũkũmanga nĩguo rĩu kinya atĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ kwao rĩ ũrĩa mũndũ eragwo tereke njere kwanyu rĩ nĩ kahinda ga kuma mĩeri ta 6
Mĩrita 6 nginya 7 hau. O njetereire o ndehokete Ngai. No ririkana mũirĩtu tũtiraria nake. Ona gwĩ kũndũ egũkora ngĩthimana ngamwĩhitha. Nĩkĩ? Ndakona wĩra ũrĩa ndĩraruta. Tondũ nĩ akĩnenga ngirithi tondũ na wĩra nĩ ciake. Anjĩri ndemũrie niĩ mbeca ici ndagũkomba nĩ cia gũthiĩ kũgũra wĩra wa thogithi. Nĩgetha njũrũrie. No ndeka mathabu rĩ. Ndeka mathabu ũmane atĩrĩrĩ. Gũtirakinya nĩ handũ. Hagũkorwo atĩ mathabu ma thogithi nĩ maraingĩra. Nĩguo. Aca. Ndakinya nĩ handũ ngĩkinya nĩ handũ ngĩona kapima weight nĩ kega tondũ kararira ina mbeca nini. Iria cia mũndũ gwĩthima nĩ akũigua atĩrĩrĩ. Ndaruta mũthenya ũmwe wa thũkũma ta mbia cigana? Nĩ ngũthũkũma mbeca, nĩ ngũthũkũma gatagatĩ ga ciringi 500. Na nona kuo nĩ gĩko ũgĩka mathabu ma mbeca iria ngũretwo ngĩheo rĩ nĩ andũ rĩ. Nĩ ndũkuona mbeca ici na nginya nĩ ũgũtarĩra kĩoro. Nĩguo. Yeni nginya ici ũgacihũra mbica. Ũgacitarĩra kĩoro. Nĩgetha rĩrĩ ndũretĩkia nginya nĩ ciaku. Ndũretĩkia. Ndũretĩkia nĩ ciaku. Rĩu Ngai agĩteithia ngĩkinya nĩ handũ kamacini karĩa rĩ ngĩhũra kangĩ kerũ. Rĩu wĩna twĩrĩ? Ndĩona kĩoneki. Rĩu ndĩna twĩrĩ. Atĩ gaka kangĩthũka karĩa rĩu ndĩ mbere rĩu nĩ thiĩte kũndũ rĩu wakinya nĩ handũ nginya ngathũkũma ciringi 700 mũthenya. Ũgũtwara kũ? Mbeca icio rĩ gatarĩ cia goro mũno. Tondũ rĩu ona mũrĩre ndwagĩcenjia. Mũrĩre nĩ ũcenjetie. Ndũkwĩnyerekia? Reke njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenyerekagia hĩndĩ wengĩ no rĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩ ngona ta Daudi atĩ rĩu agĩkorwo mwana nĩ akuĩte rĩ kĩhoto kĩiganu rĩ ndĩrambe njoke rudie. Tondũ mũndũ ũcio nĩ athiĩ na niĩ nĩ ngamũkora no we ndangĩũka ngore. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ gwakinya nĩ hau rĩ mũtũrĩre kĩambĩrĩria gũcenjia. Rĩu maica nĩ magĩra. Rĩu maica nĩ magĩra. Tondũ rĩu na nginya nĩ kwenda kũmenya gwa kairĩtu. Na nginya atĩ nĩ ngwĩtwara kuo na nĩ niĩ ngũthiĩ kũgũra gĩcukari. Rĩu ũkĩrĩ na indo? Ndĩkĩ na indo. Ndĩkĩ mũndũ mũrathime. Nĩguo. No ma mũtheu nĩ atĩrĩrĩ kĩhiko rĩu nĩkĩo kĩarehe ũhoro. Tondũ wathi kwa mũirĩtu na wetĩkĩrio kũmũhikia. Ona tũtinabanga maũndũ maingĩ. Rĩu kũu nĩ atĩrĩrĩ rĩu no gũthiĩ gũcera na nĩ tũrĩũka rĩngĩ no rĩu ũyũ nĩ mũrata ndĩtiga mũthemba ta ũcio. Rĩu gwakinya nĩ hau rĩ rĩu nĩ twacokana gũkũ rĩ tũgakĩaranĩria na mũirĩtu tũgakĩũrania rĩu rĩ kĩhiko gĩkĩ tũbangaga rĩ ũmane atĩ niĩ njĩtĩkĩtie nĩ tũkahota tondũ twĩna Ngai igũrĩa maũndũ mothe. Ona kairĩtu nĩ kahonoku na akaroranga nĩ kahonoku gatirĩ na thĩna. Ndũrakahutia? Hapana tondũ ũmane atĩrĩrĩ nĩ njĩtĩkanĩtie na gũthinga. Wĩ mũthingu wĩ thingi. Gũtirĩ mangani mawĩra marĩa ngoretwo ngĩruta kana nĩ maronania ta itarĩ mũthingu. Nĩ na mawĩra maingĩ no tũkorwo tũkĩruta ũgakorwo atĩ ũroneka totoine na Ngai. No nĩguo gũthiaga. Tau ta mũndũ andũ metagwo ngĩa rĩ ngĩa maita maingĩ rĩrĩa ĩracabaiba rĩ maita maingĩ ndĩonekana handũ ta ĩna icio cia Ngai. Aca yonekaga mũndũ ũcio ũhoro wa Ngai moranirwo tene. Rĩu na njĩra mwena rĩngĩ nĩ tũkwarangia nake na twĩrani atĩ nĩ makĩko nĩ tũkahikania. No ma mũtheu nĩ atĩrĩrĩ challenges ci igũrũ. Tondũ nĩ challenges ta irĩkũ? Challenges nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ mũbango wa kĩhiko rĩ ndũkuona ti kaũndũ kanini angĩkorwo hatirĩ na bamĩrĩ ya mwena. Tondũ bamĩrĩ ĩrĩa matirĩ marayũkia. Ona by the way rĩu nĩ ngũcoka thiĩ kũrĩo na manjĩre ũmwe wao akaria kauga atĩrĩrĩ maũndũ manyu megemaine na kĩhiko rĩ nĩ atĩrĩrĩ mũthiĩ mũbange inyuĩ rĩ kana ũrĩa mũkũhota kũbanga ithuĩ nĩ tũgoka kũrĩa mũcere. Na bamĩrĩ yaku nĩ ĩragũsupport? Akĩrĩ nginya ino horo ũcio. Yes akĩrĩ wĩra. Ũguo nĩ bamĩrĩ cierĩ? Bamĩrĩ ona iria ya mwena wakwa mũtumia ti ũhoro. Nĩ ndauga nĩ yakwa mwena nĩ itũ ĩyo nĩ warekereria ciugo ici na ũhoro ũcio waritũha mũno tondũ rĩu ndona tarĩ kũhĩtia ndahĩtia. Ndona tarĩ kũhĩtia ndahĩtia hĩndĩ ĩrĩa tangatha kĩndũ kĩamba kĩaregwo na ndera mami mũnjiari atĩrĩrĩ mami tũtanakinya nĩ ha gũthiĩ kũrĩo rĩ ndera mami atĩrĩrĩ ndabanga kĩhiko no ngoro-inĩ na meciria rĩ ndona kĩoneki mami atĩ andũ aitũ maregete kĩhiko. Akĩnjũria mwana wakwa kũngĩhotekeka atĩ ũguo. Mami etĩkirie mũthenya ũrĩa twathire nake itũra rĩa Rari kũndũ getungeta yacemanĩtie akĩigua ciugo icio
Okay. Tona nä kå ingatwo twaingatirwo nja tå thiä te kwamå ra maitå mwe tå gä thiä nja tå kä ingatwo nja nä getha maå ndå mao rä tå tikae kå ingä rä icio citå rä itikae kå ingä rä ra thä inä wa get together. Å guo twerwo tå thiä na nja nä kä twerwo tå thiä na nja tondå maå ndå maitå rä å gå tuä ka wendo nyitanagä ra na bamä. Rä u nä guo matikaingä rä re nä getha matikaingä rä re watuä ka wendo nyitanagä ra na bamä. Nä rä u kå nyita gå tirä hä ndä å ngä hota kå nyitana na andå obviously mena hinya no we ndå na hinya tondå ona nä å kwä mena å kwä mena rä u manete twathiä na nja rä kaithä tå karä na ngoro nene ngakä njä ra kä iko gä kä no mwaka tå rä hikithania rä u mane atä rä rä gå kä rehaga thä na rä kanitha å rä a wa må irä tu rä naguo nä wanjä rä ria kå rehe ngoma cia kä nyingä ngoma nä atä rä rä må irä tu ndarabangä two ekå hikio nä garagaria ya kuma na kũu tondũ rĩu we wĩ garagaria rĩu no oneke ta wĩ garagaria arabangĩte kũhikio nũ ndwĩ rĩu rĩ we nĩwe wecagũrĩra ekũhikio nũ no arĩa rĩ matirarĩ na ũndũ wa kuga atĩ wa gwĩtĩkia atĩ no ahikĩre mũndũ ũngĩ wa na kũu ndũkanona rĩu ma nĩ atĩrĩrĩ na ĩyo nĩ mbara ya kanitha nĩ ciahinga cigana mbara ciahinga mbara igĩrĩ nĩguo rĩu ũma mũthuri nĩ atĩrĩrĩ niĩ na mũirĩtu rĩ tũnyitane tũranie atĩrĩrĩ tondũ nĩ kwarehe kũmenya rĩ tũgwĩka atĩa na no mwaka twĩrĩhĩkania nĩguo ũgũthiĩ ũikare thĩ wĩcũranie na wĩcirie Ngai arehe mũraika nĩguo niĩ thiangĩte oro ũguo na kamecini gakwa rĩ itũra rĩtagwo Gĩthĩga rĩ ngĩonana na mũtungatĩri wendagia iratũ mũtungatĩri he andũ anyonete na ndiũ nĩ ha tondũ no kũngeithia ngeithirie na akĩnjĩra niĩ ndĩona ta ngũĩ mũtungatĩri ndamũgeithirie rĩ ndonire ta ndona Ngai nĩkĩ tondũ wa icio ĩrĩa ndĩnayo ĩgemaine na kĩhiko tondũ nĩ kĩhiko gĩtarĩ na mĩthingi na nĩ kĩhiko gĩtaraiyũkio tondũ nginya kanitha hatirĩ ũmenye rĩu kanitha ũyũ ndũngĩtĩkĩra kũhikithanĩria mũirĩtu ũyũ o rĩrĩa marendete gwĩka atĩa marendete kũmuonia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ tiga kũhikio nĩ mwanake ũrĩkũ tondũ nĩ manjĩrĩria kũgĩa na mbara rĩu gwakinya nĩ hau rĩ mũthuri ũyũ kana mũhunjia ũyũ rĩ rĩu nĩ ikinya nĩ handũ ndĩmũbuate na ndĩmwenderie kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo na kĩarĩ mwega mũno njũgũ na harĩa ũrĩ Ngai arokũrathima gwa itũra rĩa Gathanjĩ mũthuri ũcio nĩ arutire wĩra hake na hene nĩgetha make sure atĩ thĩinĩ wa ũndũ ũbangĩte kana ndĩcirĩtie ndũkũgwa abangire nginya akĩnjikia kanitha-inĩ ũrĩa athomaga agĩthoka akĩhota kũhithania maũndũ akĩ make sure atĩ nĩ ndaingĩra kanitha-inĩ ũcio na ndaingĩra ndĩna icio wetagwo First Love wĩ harĩa Gathanjĩ na ũgĩtwo First Love rĩ woimĩte kwĩ Redeemed tũ hamwe na wahunjagio warĩ wa mũndũ wĩtagwo Mũkongo wetagwo Mũtarabiwa rĩu kũu nĩ kũ ndahikithanĩria ona mbia cia kĩhiko ci haha kũu nĩ kũ mũgwĩkĩra ũhiki kũu nĩ kũ tũgwĩkĩra ũhiki rĩu igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ kĩhiko-inĩ kĩu nĩ mũrũithe witũ ũrĩa gũgũthiĩ rĩu kũ hĩndĩ nĩ mũgĩkĩgio na nĩ mwahikania tũtikũgio ĩ no ma nĩ atĩrĩrĩ rĩu kũrĩ mbara ciagera chini ya maji rĩu nyambe njũrie atĩrĩrĩ ũhiki rĩ nĩguo mũhote gwĩka ũhiki wa kanitha rĩ nĩ mamũsapoti kana no kũhacũ ũhiki wahanaga atĩa ta ndarĩria reke ngĩkwĩre maũndũ macio mothe rĩu hau nĩ ũhoro rĩ tondũ rĩu ũhiki rĩ tũkũbanga kĩndũ kĩa mbere pre-wedding nĩguo pre-wedding ĩyo rĩ nginya kũrĩ andũ anyu mategũka andũ a mwanake mategũka ũyũ ndĩrona haha mwanake matigũka nĩguo na to ũguo wiki tu nginya pre-wedding ndabanga rĩ nginya arĩa mararuga rĩ nĩ kũrĩ kũndũ marenda kũrĩra mũcere riko wa pre-wedding na kakoirĩtu gakagũrũka gakora hikia gakagũrũka gakorete ndeto teyo Ngai rĩu ti kaũndũ kahũthũ nĩguo rĩu pre-wedding ĩno rĩ nĩ kũrĩ mbeca iria yonire twĩ hamwe na twabanga pre-wedding nako rĩu twathiĩ twetha rĩrĩ andũ metagwo arata nĩgetha rĩu kone andũ arĩa makakarũgamĩrĩra ũndũ ta ũcio mũkũnyitanĩra nao gũkũ ground-inĩ ya pre-wedding nĩgetha mũgathiĩ nayo thĩinĩ wa kĩhiko Ngai nĩ mwĩhokeku rĩu kuma pre-wedding rĩ nĩ kũbangwo ũrĩa rĩu nginya gũkũbangwo atĩrĩrĩ rĩu mwanake ũyũ rĩ
Inya ndathiĩte gũtwara kĩndũ kwa mũirĩtu. Ndũrũ rathiĩ. Ndikanuona. Ndĩrathiĩ. Rĩu nĩ mbeca ciĩkwo mũchunjo. Okay. Ici cia pre-wedding. Mweka pre-wedding ũtambĩte gũthiĩ kũrĩa. Rĩu nake mami kũrĩa rĩ. Mami kũrĩa rĩu nĩ abanga. Tondũ already nĩ amenya atĩrĩrĩ. Nĩwe wĩ naniĩ. Tondũ aya angĩ rĩ. Nĩ maroneka rĩu mekũnena ndeto. Okay. Rĩu anjirie ekwendia ng'ombe. Nĩ tondũ wa ũhoro-inĩ ũcio. Oi mũciari wa mũndũ. Mũciari wa mũndũ. Mami harĩa arĩ ahurũkie ũhoro tondũ nĩ ahurũkire. Ngai amwĩke wega. Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ. Na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ rĩ. Rĩu ndakinya nĩ handũ ha kwenda gũthiĩ kwa mũirĩtu. Nĩguo. Kũrĩa andũ aitũ marathiĩ magatwara ndeto ũthoni-inĩ. Atĩ ndinyitanagĩra na andũ. No matireka maũndũ macio mothe nĩkĩ? Mareka maũndũ macio mothe nĩgetha kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ngenda gũsupport ũhoro ũyũ rĩ. Ndakae gũsupport. Ndakae kũsupport. Na ndeto cigathũka. Na igathũka piũ. Ndinyitanagĩra na andũ. No ti kĩndũ kĩngĩ mũrĩithe witũ. Aca nĩ kwaga hinya. Na wĩiru ũcio nginya wĩiru. Ũcio nĩ hena nginya wĩiru. Hena nginya wĩiru tondũ rĩrĩ we nĩwe weka kĩhiko kĩa mwanake na mũirĩtu thĩinĩ wa family ũtarĩ kĩkanakĩ gwahotekeka atĩa. O mũthenya nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũkũhotekeka tondũ rĩu ndeto ĩyo nĩ kũrugwo ĩrarugwo. Ndathiĩ na ndakinya nĩ handũ ndagĩa na athuri megũthiĩ kũnjarĩrĩria thĩinĩ wa kwa mũirĩtu na magĩtĩkĩra na ndetĩkĩrio tondũ wa kĩndũ kĩrĩa nyuma nakĩo. No ti mbeca ciuma na kũrĩa irĩ. Aca ndiuma na mbeca ciina kũrĩa irĩ. O mũthenya nĩ atĩ mbeca cigana. Ndarĩ na ngũcio no cithiĩte mũno no ngaciarĩ hihi ngiri 30. Cithiĩte mũno. Icio ti mbia nini. Ti mbia nini. Ngenda kuga atĩrĩrĩ na twathiĩ na icio rĩ Ngai nĩ arĩkire kĩama. Nĩguo. Tondũ nĩ ndaiyũkirio kwa family ĩno. Tondũ nake mũirĩtu ngwĩciria onake mĩaka yake ndĩarĩ ĩrĩ. Nĩ maita maingĩ mũirĩtu nake angĩgĩkorwo mĩaka nĩtindĩkangĩte ona cira nĩ ũhũthaga. Nĩ mendaga mũndũ ũyũ amehere na ihenya. Nĩendaga mũndũ ũngiumagaria mũndũ ũyũ ndagakĩoneke rĩrĩ akĩoneka ta kũngĩoneka thĩna wa gĩko. Akĩmererie rwara hau. Ndeto ya mũthemba ta ũcio. Na Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tondũ rĩu kĩhiko nĩ gĩatangazwo officially. Na tona nginya mũtungatĩri ũrĩa nĩekwenjethera rĩu mũndũ ũrĩa ũkohithania kĩhiko. Na wa kũrũgamĩrĩra. Na wa kũrũgamĩrĩra. Na ngĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mr. Kirago. Ekũrĩtwo rĩrĩa kamba Ngai amũrathime harĩa arĩ na family yake tondũ makamena mũtumia wake. Rĩu matũrũgamĩrĩra marĩ erĩ. Na onao magĩtũngana ũndũ mũritũ mũno tondũ no maracũthire makona atĩ makarigwo atĩrĩrĩ family ya mũndũ ũyũ rĩ kaĩkũ. Kaĩkũ gũtirĩ kũndũ ĩronekana. Nona rĩu nĩ mũndũ atua gũkũrũgamĩrĩra rĩ nĩ mũnyite tarĩ thoguo. Ona ũthiĩ ũkĩmũhana to kũmũturĩria ndu. Kũringana tondũ rĩu ndũkĩrĩ na atĩa nĩ atĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na ũhiki ũgĩka atĩa ũgĩkwo ngomakie ingĩkuonia nginya mbica icio rĩ mbica icio gũtirĩ handũ ndareheirwo nginya gacituru. Gũtirĩ handũ ndareheirwo gacituru mũrwawa. Aca nĩ andũ anyu. Gũtirĩ mwena wa mũirĩtu. Mwena wa mũirĩtu ndũyũ kũrehe gĩtanda. Nĩguo. Na mũkondoro na gĩa kwĩhumbĩra. Ndwareheirwo ona nakĩ. Nĩ ndera we. Ona ko video nĩ ndũragia rĩ nĩ ingĩagwĩkĩrĩra nĩgetha ũmĩone. Gũtikorwo nginya cituru. Ona amwe nĩ mekũraga gũka kĩhiko. Ndũkae kũriganĩrwo. Na maũndũ macio mothe ndĩrenda ũthiĩ ũkĩmanyitaga wega tondũ rĩu hena mũkwa mũritaritũ gũkĩra maũndũ maya mothe. Thutha wa gũikara rĩ twathiĩ nginya honeymoon. Ũhiki nĩ wathire nĩ mwathi honeymoon. Twacomokire na mũirĩtu kũndũ gwĩtagwo kĩharo gĩa kũrĩa rĩu tũrahikithanio harĩa Gathange. Reception. Tũracomoka na mũirĩtu ũtukũ no gũtirĩ handũ ũngĩona nginya family ĩragũtindĩrĩra. Aca ĩrĩa ĩgĩũkĩte. Tondũ nĩ mokĩũkĩte no ti othe. We nĩ wĩbange. Rĩu we nĩ wĩbange mana 10 mũgĩcomoka tũgĩthiĩ kanyũmba karĩa mũirĩtu ahetwo gwa kambuni. Tondũ we rĩu ndwarĩ na ha gũikara. Rĩu rĩ ndũĩ ndũngĩkĩruta mũirĩtu kũrĩa arutaga wĩra. Ndũngĩmũruta. Nĩ gwa kambuni. Nĩ gwa kambuni. Na nĩ nyũmba ĩno onokorwo nĩ matinagio rĩ nĩ akĩhetwo kanyũmba ka ndandũku. Rĩu honeymoon mũgũthiĩ kũ? Rĩu honeymoon tũtigũgĩthiĩ Naikuru. Naikuru nĩkuo tũgũthiĩ honeymoon. Tũikara kũu thikũ cigana 4. Tũgĩcoka tũgĩcokereria kama kawaida. Nĩguo.
Lekuma hauri thutha wa miaka igana ona ri gwikani na muiritu ri miaka ta kindu tetandatu ri muiritu ni akuhora kuhora kokua niki na dana kuona mwana tutina ciara mwana kwa niki ni akwa ni kurwara ni kwarwara ndariria ni arwara tondu ariagwo ni mutwe ariagwo ni mutwe ni gwatumire ngamutwara thibitari ari uyo ni mutwe nginya huruka iyo ni oma kai ari ni mutwe nginya huruka na ni thina ari naguo kana muthenya ucio guci ni thina ari naguo tondu na ari na mai ni akagira macho-ine tondu ni wa muriaga uru maita maingi nginya wira-ini ndeto ya muthemba ta ucio riu arirwo ni mutwe ugikorwo ukiremwo ni kumutwara thibitari kana niki gwathire na mbere asa omani atiriri ariyo ni mutwe ndona riu hati no ndungi niguo otiga gwetha minsi cia kumenya uria ngumutwara thibitari na tondu gwa kambuni ri ni tuguteithiririo niguo ni tuguteithiririo na nginya ngari ya kumutwara tondu ni twakehirwo nginya ngari riu ha ndamutwara thibitari ri hau niho ndamenyeire riri ha ni hoka kumenyekera maundu maria maturite mechini ya manjiri riu ni mekumurruka no mekumurruka na family ya mutumia maundu ta mariku ndikanona kindu kia mbere kia ndambire kumenya ri hindi ria ndatwarire muiritu ngiona kinya thibitari ri thutha wa ikara kindu thikũ ithatũ ri ni ndahurire family report tondu athi na akoma thibitari ya Nazarethi akinya kuo ri ndamukomia ri akina thikũ ithatũ ngihurira family yao nigetha makiuke makimwone thibitari ni uria gwathire muritha bitu mathamire kuri utuku na muthenya guthama atia kwao magĩũka gũikara kwa mũirĩtu nginya gũkũ kwa mũirĩtu rĩti gwaku akĩrĩ gwakwa magĩthama kwao family yao magĩthama kwao magĩũka gũikaraga gwakwa rĩrĩa wamerire mũirĩtu e thibitarĩ twaikara nao sister-inĩ ro mother-inĩ ro nginya mũirĩtu akua ndũkona hau hena kĩũria niki tiniki Gĩkũyũ-inĩ ri uri wakora mother-inĩ ro agĩikara kwa mũirĩtu wĩna mũthuri na thibitari ni urona ni hau niho ndonire wa mbere tondu rĩu we meciria-inĩ maku weciririe atĩa hihi ta mũndũ ri ndingĩhotire gwĩciria mũno no ndonire ũndũ ti nomo tondu nakorwo no gũikare ri kwagĩrĩirwo nĩ gũikara andũ arĩa akuma kwĩ family yakwa niguo twĩ hamwe tondu niĩ mutwe wa mũciĩ ũrĩkũ nĩ horo wama no rĩu ri ndakora nĩ mathama no ũndũ wa kũmakania ri mũrata wa mwathani ri ũndũ wa kũmakania ri nĩ atĩrĩrĩ atĩ tũriuma thibitari ngoka ngarugĩra andũ aya matambũrũkĩtie magũrũ no karuga na ngaruga no nawe wakĩrĩ na gathĩna ndĩna gathĩna no ma nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na issue ndĩrona itagĩrĩire tondũ ingĩrega kũmarugĩra matambũrũkĩtie magũrũ ndingĩrega we ndũngĩruga niĩ hakwa ndarugire rĩu ũma mũtheu nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũikara ona kũrĩ handũ harakinya nĩ handũ ngathiaga kũrora mũtumia ũrĩa thibitarĩ na njĩra ya magũrũ kuma itũra rĩu nginya Nazarethi tondũ ndikĩrĩ na mbia tũ hamwe ũmatigĩte kũu kana onao matikĩhaicire ngari mathiĩ ngai matinakũrĩhĩra matinandĩhĩra ona matinenda kũmenya ũrĩa ngũkinya ũkona ndũ na kĩyaria kwĩyaria ndirona rĩrĩ ndirona ũndũ wa kwĩyaria ũndũ wa maitho rĩ ti wa rũthiomi tondũ nĩ maramenya ũrĩa kũhana onao exactly marakĩona mbica ngere kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wa kũmakania rĩ nĩ atĩ maikara gũkũ nginya mũirĩtu akua tondu mũirĩtu aikarire thibitarĩ ihinda rĩigana atĩa aikare gatagatĩ ka mĩeri rĩrĩ aikare gatagatĩ ka mĩeri 2 na no mũtwe tu hatirĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ wamũgiaga tondũ niĩ hau nĩho ndaiguaga agĩ-complain igũrũ maũndũ mothe ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wa kũmakania rĩ nginya harĩa kwĩna issue iraimĩra icio cia rĩrĩ cia atĩ nginya harĩa gĩtanda-inĩ rĩ kĩrĩa mũtumia akomete rĩ andũ aya mena thĩna nani nĩkĩ na ndinamenya nĩkĩ tondũ nginya rĩrĩ
ona nginya maitho marĩa marakorora namo rĩ harĩ thibitarĩ rĩ nĩ maitho moru. Mena issue cia ki? Mena issue cia rĩrĩ matiranjiũkia. Ona matiranyenda. No makũnyendera ithenya rĩngĩ rĩrĩ gũkorwo atĩ ngĩenda gũtungata kuona nĩ ndĩna bata wa gũtungata mũtumia ũyũ. Ona nguo ciake cia kwĩhumba cia thĩiniĩ nĩ ndahũraga thibitarĩ me hau. Ndĩrenda wĩke mathabu macio. Tũhamwe? Nĩ ndĩreka atĩa? Nĩ ndĩrahũra. Rĩu gwakinya nĩ hau rĩ ndiũ ũndũ ndaigire no mũndũ wothe wakomaga wondi ĩyo nĩ amenyaga ndĩna thĩna. Nĩkĩ? Tondũ thĩna ũcio nĩ ũndũ ũratangatha. Tondũ ngwĩciria he maũndũ mararia. He maũndũ maracĩa na makenda rĩrĩ na makenda kũhinyĩrĩria mũirĩtu ona harĩ ona ena ruo. He maũndũ marĩkũ ndarĩria ũhoro wega ti ũhoro na thiomi. Maũndũ maya rĩ maũndũ maya ndingĩkwĩra tondũ ti handũ mũirĩtu ũrahota kũnjarĩria. Nĩ twanyitana? He maũndũ maracĩa na mũirĩtu. Ndĩũka nĩwona he maũndũ maracĩa na mũirĩtu tondũ mũirĩtu rĩ mũirĩtu ndarĩ na ũndũ wa kũhota kũnjarĩria. O tiga mũthenya ũmwe agĩire na kanya akĩnjĩra my friend niĩ Sami tondũ we nĩwe mũthuri wakwa rĩ nĩngwenda rĩu ũndware kĩoro tondũ wakinya. Ndũ hamwe na hĩndĩ ngũkinya tondũ nĩ gũcererwo ti kũndũ ngũthiĩte tondũ njĩra yakwa yuma nene yuma nditũ. Rĩu uma nĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩona issue cia rĩrĩ ndĩmũtware kĩoro. Kĩoro nĩguo gũthiĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ my friend niĩ ndĩona ta itekũhona. Niĩ ndĩona ta itekũhona. No Sami ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ Sami ndĩona nĩ ngũgũtigĩra thĩna. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndĩona ta ngũhurũka. Andũ aitũ matirakwendera wega. Nĩwe wakwĩra ũguo? Nĩwe wanjĩra na ngĩona tarĩ kaũndũ kanini. Akĩnjĩra niĩ ndĩ na ũru nawe Sami nawe nĩwe ũrarĩ mũthuri wakwa nawe nĩwe ndĩhokete no nginya maũndũ marĩa ingĩrabatarĩte kwĩbanga ta mũtumia rĩ megemaine na kũnyitithania maũndũ maitũ rĩ rĩu ndinahota kũnyitithania tondũ nĩ ndohetwo nĩ wĩra mũno na harĩa ingĩroheirwo nĩ wĩra rĩ nĩ hĩndĩ ĩno ndĩna ruo kũringana. No Sami nĩ ndĩngũgũtiga na nĩ ngũgũtiga wĩna thĩna mũingĩ mũno na ndiũrĩa kũrĩa Ngai akagera nĩgetha agũteithie. Ndiũĩ na ndiatinde ngĩmũria tondũ ndĩrona maũndũ mamwe nĩ ndĩreonera na maitho. Tondũ nginya gũkũ ũrakinya nĩ handũ atĩ no ũkĩrie tene nĩgetha ũruge cũrũ wa gũthiĩ kũmuona no aya matingĩruga rĩ. Exactly wa gũthiĩ nĩ ndĩraruga. Igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ rĩu nĩ egũkinya nĩ handũ nĩ ekũringa thĩ. Atanaringa thĩ rĩ hĩndĩ ĩno ndakorwo ndinathiĩ thibitarĩ rĩ nĩ moka tondũ nĩo mathiĩ thibitarĩ maimĩte gũkũ gwakwa. Maimĩte gũkũ gwakwa moka hwainĩ rĩ matikwenda kũnjarĩria. No nĩ maũndũ maya mothe maraciarwo nĩkĩ? Maraciarwo tondũ mũirĩtu rĩ andĩkĩtwo nĩ kambuni na mũndũ rĩkarĩte nake rĩ nĩ mũndũ ũrahana tarĩ rĩrĩ tarĩ wa koerera rĩrĩ okorwo nĩ mĩbango ya mawĩra rĩ mũndũ ndarĩ na wĩra mwega. Ũguo na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ rĩ icio nĩcio ciratũma nyone maũndũ maya no ngũcicoka gũcimenya thutha-inĩ. Tondũ he kĩndũ akũheo nĩ kambuni. Atĩrĩrĩ mũndũ ũkĩandĩkĩtwo nĩ kambuni na ti kĩrĩa rĩ ti aya metagwo aya kũruta wĩra mĩeri ĩtatũ rĩ nĩ permanent rĩ na nĩ karani mũnene rĩ rĩndũ kuona hena icio ciĩho ciĩ thĩiniĩ mũno na ndũngĩcimenya. Rĩu no korwo nĩ ka benefit karĩa akũheo marenda. Kĩu nĩkĩo kiugo ndĩrenda ũnyite rĩu hau nĩ hĩndĩ wa gweta. Na rĩu ũragĩtigĩra kũgweta nĩkĩ? Rĩu niĩ rĩ ndũĩ rĩu no mũhaka tũgĩthiĩ kahora. Ũrĩa maũndũ mothe tũtigũteng'era. Rĩu ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu kũhana ũguo rĩ rĩu niĩ haha rĩ mũirĩtu nĩ ekũhurũka. Mũirĩtu atanahurũka rĩ mũthenya ndaga gũkorwo thiĩte thibitarĩ tondũ nginya nĩ ndatĩra tondũ ndirĩ na tigiti rĩ wa gũthiĩ thibitarĩ rĩ moka hwainĩ rĩ andũ matikwenda kũnjarĩria. Aca mahana tarĩ andũ ahũre tondũ rĩu kwĩna marainama. Kũrĩ rũcinĩ rwa tene rĩ nĩguo ndakorire mwarĩ wa nyina ena katathi kaigana kĩrĩa nuthu ya guoko gũkũ atĩ katathi gaka rĩ kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu rĩ ne muoyo rĩ nĩ aregaire tondũ atũrĩte na mũndũ mũhete stress na stress ici nĩcio ciamũraga nĩcio cikũmũra tondũ mũirĩtu witũ tũtuĩka nĩ ekũhona. Already nĩ mandĩkire wiru. Kĩo nĩkĩo kiugo atanakua.
Okay. Odo wako makania ri murithe bitu rukai kuriganirwo ri ne masarite counselors tu hamwe counselors ya gwikate yako kansu kiria muiritu ngocoka kumumenya kansoro uyu thutha mutheri na niwe okunjita masarite counselor wa gukansu muiritu ekiatia kindu ta kumuhoji ndeto ta icio no ndio rahonjwo ki okay ni ndioi kabagwerema kansu uyu niwe gucoka kunjetha ekunjetha naki ekunjetha kuringana icio cio aiguite ri akirwo ni aya ri haria tori tukeheri-ini ri riu niwe waka kunduthurira atiriri ni kuri na ndeto bange na ti ndeto njega okay na cibangitwo ni ki cibangitwo ni family no okay ni ri kansu rende kunjira maundu maingi ekunjira muthuri ukatuthi tukaririe twi handu muthuri ni njukite kumenya we niwe muthuri wa mutumia uyu no muthuri uyu ngureta mundu family no ne fagite undu muru nawe na sorry muno tondu mutumia waku ni aroneka riu atikaini hindu turari na kansoro uyu ri mutumia wakwa ni ekirwo nyamu iria ya kuonania nginya ndarahota kuhihia nitwaintana nawe uguo ndagitari aria kuringana uria arona kansoro njira atiriri ciugo nini ajira tondu no guthii uria kungithii ri ithu tugakwe security ni tondu wa kuruta mutumia waku guku no security wengiri yaja ya thibitari ri igako yaku tondu kai marabanga gukuraga kana marabanga atia thikiriria nyiterera hau ajira atiriri andu aya muthenya wa mathiko tiga Ngai akugitirire kungigako kwina mundu gatagati-ini kao ugikona mucinga ni agakuratha na we urorio ki ni ndioi ndi na wira wakira ndirorio akijira atiriri Ngai aguteithie no nginya gucaina mwiri waku ri ni tugakurugamira gucaina kuonania atia arakwira atiriri nginya ni gwetetwo uria mwiri utagacaina oguo tu maundu maya mothe murithe witu maciarwo ni ki uyo giciria ndioi kana ukiona ndenda uhe rugano nie ni atiriri maundu maya maciarwo riri o kuria wanjiririe guthie kuhikania ri niko maciarika tondu woneka wi mundu tari na hinya riu ni woneka ukikira mundu wina hinya ni twanyitana nawe na riu ri homa mutheu ni atiriri riu ni atiriri we no mwaka ubangu Lukio ni giki maundu ma matire ko ni tondu wa kindu kingi tondu wa mbere tutirumanite na andu aya tutie twagucania tutie twekora handu tung'ethanire turania atiriri kuikia muiritu wao riu ndagitari akijira atiriri ni kaundu kanini muthenya wa kuira mwiri waku ri ni tugaguteithia tukurugamirire noguo ni gugwathire makiona mwiri ni gucaina ndacainaga nyamu etagwo burial permit niguo etagwo ona ya kiugo ni giki gicaina na gikigitirwo giuruta ndauruta ri murithe witu ri ni urona ta ndina kanya ga gucakaira mutumia uyu ta mundu tondu wa uru uyu ri ukite unyumite thutha ndwarite o andu enda kundugamia uguo that means ri andu aya ri mena nginya atiriri ona kono nyitwo ni thakame ici cia kuhaica ri na cukari ri matina thina nie ri ihinda rigikinya itanathie kuruta mwiri ri gwakwa kuria ngomaga ri murithe witu gukite andu a family ya mutumia andu kuma kenda matukanite na nginya kurino kuma kundu gwetagwo gaturi tondu maimite handu etagwo mathioya akorino mauma kunyingiriru akorino matikiri a family tondu ni andu matukanite niguo ndenda gukwira atiriri ndenda nguonia ati maraire andu kenda thiini wa nyumba ino hatari mundu wa family no nie
ndira ukuria atiriri niki giki gitumite andu aya macokanire acio othe na ni pole marakuheka niki gutiri ona masaka matiratindanira ngomakie ngwire ati ngithie gwitirwo mwiri ni mukuri ndari kunwo guoko ni matha iniro akindunya thimu na akindunya kibandi document cia mutumia Ngai nikyo ngukwiraga agiciguthukira kana niki gwathira agiciguthukira ndathie gucihuria ri anguthiire guoko ha naki ari na kamuti ari nako kamuti komwe karaihu niko ndaguthirwo nako ndagitari cionirio guo ri cikioya moko mere na iguru cikinjira ndikagerie undu ingikinya ni andu riri hane ta ngubicana nitoya muthemba ta ucio na ni ngihorera thimu makioya kioya kibandi na to document we muritho witu ndukuona maundu maya ti hindi marambiriria maundu maya ni mariho tondu emwoyo ri ndirona mutumia kigio ni ndwari ino ri ya kugio ni mutwe ri ndukuona nginya ni arahurirwo thimu ni mwore wa nyina egithii akerwo ati oe maguru na arikanitwo kuo tunini athie gatungatwo niwe egithii atie guikara guku nake akamuria atiriri niguoya Sami muthuri wakwa toke nake ugatutungata ithueri mutumia akarega kana akamuikiria ndeto icio akarakara no icio cino ri niguka ehithite nie ri tutanathie thibitari nigetha tuthie tukaruta mwiri ri murwa wari udora wa makiria ri nderirwo nyume nyumba ekihatwo indo ciothe kuma gasi thaburia mitogia mai naite na kabati na metha cigeikio keria iguru twathi gutika mutumia na twathi kumuthika kwao andu aya kenda nio mahata indo ciothe eni ndio hau na gima cio wi hau eni ni ndi hau tete ndi naku ndenda nguria ati ta mundu ihinda riri ri ni atia ingihota no na nduraria itarakiaria na maroya kia hinya kana marakwira atia ati ni kia hinya kiu nikio twitaga kia hinya itarakira issue yakwa inegwa ocho ndwai mubango wakwa tona ndakiumenya rucini okay yani ndakiumenya rucini tugithi kwika ati mwiri niguo cikirutwo ciothe cigeikio keria iguru nigetha ngari cicoke ciume hau cibange murorongo cithiete thibitari kiria ningi tugucoka kugucania ri tugucoka kugucania riri nyamu etagwo burial permit nio ndiathumburirwo na iyo nio ndageragia kwirwo ni councilor uria atiriri nyamu ino nio ifuatitwo nio ina maundu mothe exactly riu ona ngari re ni haicite ri tutirathie twikiongo giki tondu ni heirwo nginya undu wa kwirwo ndigitire ugo sofa ni ndiaria mĩario mĩingĩ kai mutumia waku ari na mbia atia we kana niki kirakinyirwo guo ndikwenda kuga tondioi no mane atiriri andikitwo ni kambuni hamwe andikitwo ni kambuni na ni kwekaini uguo ugo sofari indo iria ciothe mundu anginengerwo ni kambuni ri icio nicio cirakinyirwo tondu angikwira gwa kambuni ri athi gutire nginya kiria benefit iria abatire gukorwo agikate icio ciothe nake tonda hotete tutihotete gutinda tukivaga tuthie na maundu ndakinyete ni handu akagorora maundu maria mundu akiandikwo akinya ni handu akagarora okay andikete na soft king ni mamu wao na ona agikua macio ni moikaine okay oguo ni ona guka gukinye ni handu hamuri ucio nginya guthikwo gutiri karithi urona na rugu mathiko-ini guguthia atia mathiko-ini ri mathiko-ini twakinya indo ni cia hatwo na indo ciekeria iguru na twakinya mathiko-ini o kuria ndamuritite na ngari cia kihiko kindu kia mbere ndambire kiona ri twakinya kuria ri ndakora andu a muci ucio kana andu a itura riu makiura niki maganirwo guo ta theru o mundu na tondu ni mona atiriri mwiritu uyu urahikite ri
niwe mwene indo ici na nicioka na muthuri eho nä gå tä må ndå å ngä menya rä maå ndå ta macio nä mo metagä rwo kä rä a nä mo metagä rwo thirikari no kä å ria kä haha no gwä ta thirikari we andå anyu mekå hä ndä ä yo marä o gå kå nä makå rehire mathiko nä mandehire nä mandehire arä ndahotaga kuona nä mandehire no kå rä amo matokire rä u no imbä ke må tumia hatarä na andå amwe anyu nä ngå igwo gatagatä ka matha inirå na niä na maå ndå marä a magä kagwo rä ngä igwo tå tä twa mbere matha-inä rå nä athaithirwo må no nä må tabania wa gä thomo kä a mathiko akä mwä ra må thuri mwene må tumia å yå egå kå tondå må irä tå ti waku nä wene tona irima rä kä enjwo rä må ndå wa ngai rä ndä rakora atä rä rä nginya cibå å rä a wa itå ra rä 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 nä wa bamä rä ä no å guo na ndeto iria arandä ka rä arandä ka ndeto aramenya nä ciao arandä ka å guo we nginya ndworirio kå rä a å kwenda må tumia waku athikwo aca ndina icio cia må themba ta å cio haya mathainä rå arathaithwo eke atä mathainä rå ndakaragä thaithwo etä kä re kå hå thia ngoro atä ndagetä kä rie mwä rä å thikå gå kå tondå we wendaga må tumia waku athikwo kå gwitå tondå ndä na gwitå harä maragwa nä twanyitana rä u matha-inä rå araithaithwo akeragwo atä rä rä må thuri å yå kwä na ithaka cia ithe må tumia wake angä thiki å guo rä matha wä na thä na må thuri å yå agä kinya nä handå athikane gå kå wä na thä na he kå ndå ngiuga athaithirwo ta thabarä cigana 4 akiuga nä ndä na thä na å guo må thuri athikane gå kå gwake tondå na irima rä harä a maitå twakåria rita rä ngä na rä ngä na rä ngä maitå twakåria rita rä ngä na rä ngä må rä ithe witå njå kä te gå kå nä tondå wa statement ta ä yo tondå nä ä hinyä rä irie må no komä ciria yendaga kuga atä a na njä ra mwena ä ngä matha ndaigana kuga atä harä na thä na akiuga ndenda gå thikanwo gå kå niä nä guo ndekire no na å mane atä rä rä nginya ndä mathiko-inä rä no ndä rehå ga matha-inä rå nä athaithwo nä getha arorwo kana hena kiugo kä ngä angä aria kä gemaine na kuga atä nä aricåkwo nä getha må tumia å yå wakwa ndakae gå thikwo gwake å ma må theu atä rä rä akiuga we ekwenda må tumia å cio athikwo gå kå o guo tu ndarä å ndå å ngä ekwenda rä u ma nä atä rä rä ngä kä rwo nä må tabania wa gä thomo må tumia wakwa rä u nä egå thikwo gå kå å guo naniä rä u ndä thagathage nä getha tondå rä u twathiä kå må thika rä u nani ndä akä na å ndå å ngä o tiga gwä tä kä ra nä getha athikwo na nä getha nani njoke menye atä rä rä ngwä honokia atä a ngwä honokia atä a urenda kwihonokia kuri yo kana ni family no ni andu maigitwo kana asa andu andu aria ingi meguku ri mokete andu aria mokete kuma kwi kambuni iria iri ya mutumia uguo ona mokete riri tondu ni mamenyete issue ici iria cikoretwo cina thina ri tondu nginya ni manyititwo guku kambuni-ini makienda gucaririria marua maria mandika mundu ri ni manyititwo already magastopwo ati matika niki giki manjiria gucugurikira muiritu ekire atari mukuo na thibitari ni manyitwo ni kuri family no yanyitwo guku ikienda gutuiria maundu ndeto ta icio no family ya mutumia oguo that means ri maundu mambite gutuiria marua na mutumia utari arakua mbere mare mundu andikagwo namo manyitwo ni kambuni na gukiamba ukirugama na gukiamba ukiana ta kurare thina ndeto ya muthemba ta uriku ta ucio riu haha ni kuthika mutumia uthutha wa kuigira ihua ria ngoro ri na mbica nicio oni ona utie mbica ona imwe ndoire ya mathiko urahota kumiona njira riku utarakimenya kire githutha utarakimenya ndeto iria werirwo ni kansora kana ikuhinga nima ona utarakimenya kana kanyumba karia andu marikagiriria horo kana wathie kurira kou kana hau niho ruhiu rukoretwo ruhaririirio utakiui
ä utakiå rä u gatarä umenye å rä a wä kwä honokia na nä getha moni ta mwä hamwe å coke gakari karege gå kua rä gaokä te na my brother rä umä rie ta må thamaki akiuma thä inä wa speech rä u rä å guo rä u we ona mbica ndå kå hå rwo rä u iria å kå hå rwo ndå kåhota kå menya kana nä å kå hå ragwo aca må gä thikana tå gä gä thikana twathikana rä niä nä kuma hau nä ndahurå kä rä kå nyumä te mathioya ndahurå kä ire keno nä kå ndanyuire soda ya mbere nä ona maä ma kå nyua ndianyuire kå ndå gå kå nä guo aca na ndå kariganä rwo nä å thoni-inä we rä u na njä ra ä mwe na ä rä angä nä må rata wa mwathani rä u wä tä kä re na å ikare å bangä te mecirä-inä maku å ndå o wothe no umä rä re na njä ra å taramenya tondå maya nä maå ndå å racemania namo tondå kuma rä rä a må irä tu arä muoyo hä ndä ä a mwarä agima må tiä mwakora mwena kaå ndå å rakinya nä handå å racugå rä kä ra ta kaå ndå gaka u karacugå rä kä rwo e må kuo ndå rä wekora maya nä maå ndå merå å guo nä å nyite riboti iria wä o toä na iria cia gå kora na iria cirabatara rä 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 u ona andå ingä nä gå kwä rora megå kwä rorera tondå rä u å rateng'ani na maå ndå rä rä å tamenyete mambä rä rio ha na matwarä two atä a na megå kinyio kå rä kuma hau niä rä nä ngathiä o kanyå-mba-inä karä a gatarä ona kä tondå nä gagä tigirwo rä u nä wikare kå u na kä ha gä aku kä enda gå kå raga gä kå rage gutirä må ndå ona å racugurika nawe aca rä u å ma må thå nä atä rä rä ndä mathaa-inä ma thaa igä rä rä mauma mathiko toima mathiko rä wä kanyå-mba-inä gaka rä u nä nganyita thimå ya sister in law akanjå ria atä rä rä kana nä nginyä re twä hamwe angä mwä ra nä nginyä re wega ndi na uru ngwendaga kå menya oro å guo tondå å gä thire tå tekå menya ngä kä mwä ra ihä må tingä menyire tondå bå rå ri å kä garå rwo rä gå tigaga maå ndå mangä tondå å cio nä bå rå ri å gå kwä garå ra å kå garå ragwo rä u ndingä karire kå ndå ta kå u rä u igå rä maå ndå mothe rä niä rä ndiakä rehirie ndeto nake thutha wa thikå ithatå rä nä nguona thimå ä ngä yake atä nä ndekire å ru nä gå thika må tumia wakwa kwao å menye tå icio tå tå ndå kariganä rwo må ndå wa ngai tå icio tå tå twambä irio rä rä o harä a thibitarä itathire må thenya å mwe tondå wakwa gatigä tirä katathi karä a kandä kä two rä kandä kä two må tumia nä aregaire no mane atä ti må kuo na my sister rä egå kwa nä stress nä tondå wa må ndå nä nä ndä rerwo nä guo rerwo å guo eni mauga akuire nä stress egå kwa nä stress tondå wa må ndå twä kå rä a nyå mba nä getha tå thi thibitarä rä ndarä arakua no agakua rå cio kå ringana na riboti å mane atä katathi kau nä ko ndä rathomerwo ngerwo nä aregaire na haha rä marauga gå kwa nä stress stress iria ndä mwete ndä kanona makenjä ria kå gucania we na matha-inä rå na sister-inä rå makenjä ria kå gucania makä å rania atä rä rä no å rakå heire ndeto icio we icio watårokeri eni gatarä haha na ko ndarä na hinya rä hau noho ingieteire thirikari ä rute andå acio kå u na maingate gå tarä må ndå å ngä enda kå menya kå rä a magå thiä no niä ndiekire maå ndå macio na nä getha rä rä ona ndikenyitä re kä rumä kä a ngai ndiå kanona tondå ingäakinya nä handå wa gå thirikania matha-inä rå rä nä ingäekire å ru ndeto ya må themba torä ku rä kuma hau rä nä ndathikana rä thutha wa thikå ithatå ngä hå rä rwo thimå ngä rwo atä rä rä nä ndä rahä tirie nä gå thika må tumia wakwa kwao kä å ria kä haha we tawe å ngä cokia atä a rä u rä na nä o marakä oire maå ndå mothe na nä marateng'eranagia nawe å ngä gaika atä nä ndamoririe atä rä rä kana ndathikanirie å tukå magä kora kaburi rå cinä ona wamå kä å ria ona ndå akä moririe wega må no tondå hau mena rä rä mena kä hoto gä a kå njå ria å guo tå tirareire tworete kaburi no twaroka gå kä ra rä nä twakora tä ri mwerå wa kuma irima
na twacuthiriria ri tuona ni mundu muthike wa mori ugo makiuga ate matiajokeirie riu kuma hau muroithe witu ni gutengerania nginya kwi marua maria maimaga kwa thirikari maki nigetha makone makuruta riri makumenya nyamu ta riri ta ndethi uria ngiuma na ithe tu ina barrio permit kegwire thino ni nditu niguo tondu marathi magacugurika nyamu yo itagwo ndethi ona matari na marua mangi aya na ndukarigarirwo ni mekumiona ni mekumiona undu wa kumakania ni ati kwa registrar ni monire makimiona riu we ni wakiurira na kione giki riu mani ati riu ni witikire kuma hau ri hindi ria maragia na thirikari ya gwitu na thirikari ya Mathioya ri sister Iniru ri ni kwaragio miario mingi muno na miario miritu muno nginya thirikari ya gwitu ni yanjirie atiriri wenda wega angikorwo hari undu ungihota guthitanga mwiri uyu guthitanga ki mwiri uyu ni uranidi kuthitanga uthikurie kana ndui mwiri uyu thitangagwo uthia guthitanga maundu mothe megie mundu ucio yes nigetha one nyamu itagwo confirmation grant ni twanyitana nawe riu ona guthitanga guku ri murithe witu na ndekwa ndina maundu maingi matiganite tondu nginya ni gwetherera mbeca na njira ciothe na ti mbeca ndirari nacio riu ni kuria ni handu ngiona kindu ri utengere nigetha mwiri uhote guthitangwo no menya riu mwiri uyu ri ona wathi wetio document ni mawakiri ri marathi magagwitia document makamikisho document ugucagura document ile cironekana tondu indo iria ciatahagwo ri ndoi kana niki kioirwo niki toirwo ndikanona riu umane atiriri ni wikore nginya heka mugunda twanyitanite na mutumia kihare kantafu kau niko ndathire nginengera mundu ngimwenderia na ngimwira icio ikiria igotini umane atiriri na tondu ni ndengeretio ri umane atiriri nengera mbeca kirio kunengera ni thie ngacigurike no nduriku rigia na mugunda kana kaburoti kenda ukwira atiriri undu ucio twatengarire nao ndathire igotini mwaka mugima ni tondu uhoro ucio na ni wathie kuripota igotini riuru kabangurema igotini riuru tondu rititengagiria maundu uria andu mareciria ni cira nduri itheru tondu riu uria ona mundu wa ndithire nie ni cifu wa itura riakwa uria wanjiri no mwaka thitange mwiri ucio tondu uhota ukeyumiria na maundu mangi mataramenyeka na maundu macio ndukahota gwikura ungiaga guthitanga niguo na noho nginyete nginya umuthi uyu tondu ndarikire confirmation ya confirmation grant yuma igotini ni thite nginya kwa Kenya Gazeti ni tondu maundu itari ndakona mo thini wa muturire wakwa ta mundu rume na umanete ni nyingite nginya kwa Kenya Gazeti ni tondu wa gucugurikira mutumia uyu maundu make no mothe ndarikia gucugurikira ri mothe andikite Nurse of King ni nyina ni mamu wao tajira tita mundu indo ciegie mutumia ucio ri ni ukona ta ndina biathi wacio nduri riu ni wathie oko no wathie gwe kambuni ino ri auria wothe gitagwo ri yakwira ati ni ranengerire mathaini ruri ukumira atia oko ni gorofa ya 10 kana gorofa ya 20 ugakora nginya ni gukua kwa maguru tone maroi ona gitwara maratathi mothe ni maragwita ona ni marambite magwitia maratathi maigotini magwitia mothe makirikia ri moka magwitia ndethi ri ni akohora indo iria no yo hora ri ni yo kanengerwo ndethi oka no indo ni iranengerirwo mathaini ru gwathire uguo murwa ni kambuni nene no ruta wira eni uguo ni handu na mushara mwega exactly yes riu mundu mo riu na benefit ciothe rugenda ku atiriri ndakinya ni hauri ndiatire ngicugurika no ndungi riu ni kwambiria kuhaso kuria kwa mundu rume wa kawaida ona he na mitandao ni njikitie to haso turia twikuo twaicungi na to maburi turia ngeragia kwendia kwaso ingihoya a Kenyans haria hothe mundu ari igore maundu mothe mundu ngiona kiugo kiiganu
gĩa kwarĩria mũndũ wanacemania na ngũraro cia mũthemba ta ũcio ũngĩnjarĩria ingĩkena mũno igũre maũndũ mothe nĩguo rĩu rĩ warĩkia rĩu gũcurikana maũndũ macio indo ciothe ciacokire mwena wa in-law nĩ matha in-law wathire nacio yes nĩ mwaragia aca ona mũtingĩagĩtanire mũtingĩagethire rĩrĩ no he kĩndũ gĩtagwo gentleman's agreement whereby you sit down mũgakĩaria mũkoiga atĩrĩrĩ ũyũ ararĩ mũtumia wakwa no ũyũ ararĩ mwana waku na nĩma nowe wakĩandĩkĩtwo next of kin nĩguo mũhikanĩtie mĩaka igana tũikanĩtie gatagatĩ ka mĩaka rĩrĩ mĩaka ĩtanyihĩire mĩaka 8 8 years ka mĩaka 8 nginya mĩaka 9 hau no mũtiarĩ mwana tũtiarĩ mwana okay tũhikanĩtie mĩaka 9 ũyũ ararĩ mũtumia wakwa with no doubt na we nĩ mwana waku na nĩwe wandĩkĩtwo next of kin mũgĩe na agreement ĩrĩa yarĩrĩ indo cia mũtumia wakwa nĩ thiti ciakwa na no mwana waku nĩwe ũkĩandĩkĩtwo tũtikĩgayane kana rĩrĩ ũngĩenda kũheki bas ndeta mũciari oguo tu na rĩu ihinda rĩrĩ yothe rĩ otho ndigũkĩenda kũũria ũguo rĩ ndwamenyaga mũtumia ũrĩa indo ciandĩkĩtwo ndwamenyaga otoragia already for 9 years wambere rĩ mũtumia ũtarĩ na nganja nake rĩ na ewĩra rĩ hĩndĩ ciothe rĩ ona nĩ njĩra kanjĩra atĩ niĩ rĩ niko no nyone kanya rĩ tiga nĩ kuoho nĩ kambuni rĩ nĩngĩhotete kũbanga maũndũ tondũ maũndũ macio maragĩrĩrio rĩ haha mũrahikanĩria rĩ hau niho maragĩrĩrio no hĩndĩ ĩyo ya tũkĩikania rĩ mũtumia andũ arĩa metagwo best couple rĩ nĩ mahanyita mekũmũikia thĩinĩ wa agenda ĩyo na akiuga na kanua gake ndekwamba gwĩka atĩa ndekwamba kũmĩcĩa kwa ihinda rĩrĩkũ rĩu hau niho waigĩire ũguo nĩ ndirikanaga best couple hĩndĩ wa best couple nĩ aririe ciugo icio na ngĩona ti wega kũmũtindĩka ndakonta ndĩngĩrĩte thĩinĩ wa kĩhiko na ũndũ wa gũkorwo ngĩbuata maũndũ ma indo ciake exactly ũguo rĩu we ũkĩona harĩa wambĩrĩria kwaria maũndũ macio hakuonekana tarĩ gũkinyĩra ũrakinyĩra kĩrĩa nakĩo tũtarĩ na bata na kĩhiko wĩna bata na kĩndũ ĩtagwo indo tondũ wamenya ena indo nĩguo tondũ hĩndĩ ĩno yothe rĩ hĩndĩ ĩno yothe tũrorania rĩ ti kairĩtu ndonete gakĩgĩra iria harĩa na haha atĩ ngĩciria gwacogotha tondũ karuta wĩra gwa kambuni niĩ ndiakoĩ ndacokire kũmenya nginya nĩ kairĩtu gathomu mũno twĩnako hakwa haha rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩmwe mwĩnake we nĩkĩ wekaga niĩ ndĩ nake rĩ nĩ ndarutaga wĩra wa kũhacũ kũhacũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndarutaga cibarũa na nĩho ndakora nginya ndandĩkwo nĩ cukuru ona nginya ndĩna marũa macio haha ma kũruga cukuru wĩtagwo township ngwĩra kuo atĩrĩrĩ nĩ ndarĩ wĩra ndĩkaraga nyũmba no andũ aya rĩ ũngĩcũthĩria mũno mũrata wa Mwathani rĩ andũ aya manyitire atĩrĩrĩ manyitire wega magĩka maũndũ marĩa mothe mekire rĩ meka na ũndũ wa kuonania atĩ gĩtũmi kĩiganu atĩ niĩ ndarĩ wa kũigwo nĩ mũtumia no anyita rĩu we rĩ yes for now rĩ tondũ no nginya nyambe menye point yaku thĩna waku wĩ hahacwa thĩna wakwa uma rĩrĩ kumbũra ndeto ici to citũrĩte ngoro-inĩ ũrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ waiguire wa kũguraria mũno ũrĩa wanguraria mũno rĩ ũrĩa wanguraria mũno nĩ tondũ nĩ ndatigwo nĩ mũtumia ũrĩa twateithanagia mũtũrĩre wa kawaida that is very understandable hau nĩ ma nĩ njũĩ mũndũ mũikarĩte nake mĩaka 9 nĩ ndatigwo mũrĩa twaceaga nake atĩ bamĩrĩ ĩregire ndeto ciakwa bamĩrĩ yao ĩregire ndeto ciake nĩ twaceaga nake twĩ hamwe na nĩ athiĩ na acoka atuĩka atĩrĩrĩ andiga oro ũguo ĩtarĩ ũndũ ingĩnyitĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wanguraririe mũno na ngĩona ndĩ mũthuri rĩrĩ ndĩ mũthuri mũmeneku tondũ already rĩu nginya nĩ wanjĩria kwĩrorerwo twĩ hamwe kũrĩa guothe aroĩkaine kana kũrĩa guothe mwakoragwo rĩ kũu guothe rĩu nĩ andũ matinde magĩkwĩrorera tondũ andũ nĩmonaga nĩwe wĩ igũrũ yes makĩonaga ona makĩmoĩ kũringana taito yake rĩu sofa ngwĩra kuo atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wanguraririe rĩ nĩ ndeherwo nĩ mũndũ mũraceaga nake mũndũ atĩrĩrĩ ndũngĩonire ũndũ mũritũ wa kũmwĩra haha ũndũ ũrahinyĩrĩria no rĩu nĩ akweherera mũtikĩrĩ na mwana ũrĩa atĩrĩrĩ atĩ kwĩ maũndũ angĩkinya ahithĩtie kũrĩ we ndona ndeto ya mũthemba ta ũcio rĩu nĩwe wĩ waike ũingĩre werũ-inĩ tarora waingĩra cira-inĩ ũtarĩ wehia ũtarĩ wekora wĩna challenge ya mũthemba fulani wĩna waganu wa mũthemba fulani no rĩu nĩ wekora nĩwe tu no kĩrĩa kĩanguraririe mũno rĩ ona kĩrĩa kĩanguraririe nĩ agenda ta ĩyo agenda ĩngĩ yanguraririe nĩ atĩ famĩlĩ ĩno to nĩ yendaga kũnina rĩ yendaga kũnina nĩkĩ ũguo tu
yenda kunina ni tondu wa undu uriku ni undu uriku ingiarugamirie yuge giki ni gigutuma tukurage ya uguo tu tondu kasoro ri ndari mugoruki ni akwirire uria kuhana yes we riu ri wa mbere ri mundurume no amirurumo mingi niguo ni mugikoe ugire uguo na hau ri hatiahuthikire kihoto ona nini gitiahuthikire na family yo ihari riri although ndikendaga gutua cira muno no nyende kwario maundu maigana na kuringana na uria ndaigua rugano rwaku although no nyende guthikiriria mwena uria tondu niguo njugaga ni heana ka kindu gitagwo right of reply uguo na family yo ingiona rugano ruru mundu igwe no ahurire thimu na akende kundariria gwathire ni ngoragwo ndi very flexible and you are very much welcome riu ri hau hatiahuthikire kihoto kuringana na rugano ruria waheana tondu ona kana mother in law ni andikitwo niwe next of kin ri hatiari na kihoto giake guka kuoya indo icio tondu we no wathiite kuria no karaciria mutumia ucio waku no kanengerwo niguo na the moment handu hena thayo mwakenyitana ri na indo ciothe ti cianyu ni cianyu ona kono ni ndari mwena indo nie ndi Samueli kihoto kia mutumia ndi nake either ndi muoyo kana itari muoyo ni ciake ciigo riake na gutina kihoto kia mundu witu kana muciari wakwa kana mundu ngiuma na kuu arehe undu wa kwenda kuhana tarenderia muiritu uyu guoya na kaundu kau ni gekikaga muno actually ni una ndana kaigua muthuri ahurukite ndiraigua mutumia mwena wa mutumia ndanaigua muthuri ni arahurukire na arare na indo ciroka ciroyo ciothe ni family ya muthuri hau in short hau hatiahuthikire kihoto no kiwatho ni gwagithire uria kwagirire kiwatho nona niguo kiwatho ni gwathire uria kwagirire no tungigitua kurora umundu tondu mundu wina umundu ri ndina umundu akona atiriri muthuri uyu ri marari na mwana uyu wakwa na marakiri hamwe uguo ri niwe mwene indo ici ki umundu yani uria tugaga uyu mtu akona utu kana ona kiungai hatiathire wega undu ucio ungi njuge atiriri riu njuke kuri we na ndiate no gutara ndirae gutara tondu ndakiona tumiaka wina tumiaka twingi but kuringana na situation iyo yaku ri ndakwira mundurume no amirurumo mingi niguo na he hindi ukoraga mundu ni ikara kaundu-ini kamwe kaundu kau gakora ni gaguturia thutha muno ndugathi na mbere ni horo wa ma tondu no waremirwo ni ku move on ona ndi hau riu ni undu wa undu uria na ni undu wekikire miaka mingi riu we nginya wira ndukuhota kuruta ni wageria gutengerania na maundu maria ni marema ukarigwo ni ho kwambiriria no ni ko data Simon ri gikwira ni atiriri wa mbere mutumia aku ni ahurukire na ni aromukia ni aroma makwega kuraga na ndagacoka ndagacoka ni thabari ri thiagwo ucio ni horo wa ma na mundu ndagacoka na tondu ni athire ri ugwika atia ngika atia riu niwe wita Samuel kwita kamucemanio na gukiaririo ni andu toguo wake request niguo amba witikire uguo niguo iyo ni gwitikira tondu ni ndahota kwiruturura na undu wa kumakania ni atiriri thaici njagirwo ni gukorwo ngirira maguta ma mutumia haria arutagira wira tondu kambuni ni koragwo itigitie mwanya wawe watigwo haria mutumia ararugamagira ri wandikwo undu-ini umwe onoko ni kuhata thini wa kambuni ino no tondu ni ku sister in-law manager ndungiandikwo tondu wa ndeto uria yekikire tuthi na mbere wambe witikire my wife ni ahurukire your wife ni ahurukire na ndagacoka ringi gasa niguo no cio niguo koragwo wi undu uria muritu muno wa gwitikira mundu uria mwaciaga nake riu ndariho niguo wambe witikire umenye atiriri niguo riu ithenya riu ri ni ndarithinga to accept ni wetikira undu ucio ni jitikira ri it is not tiate ni undu gwitikira uguo it is a process atina kanua na ni Ngai uteithagia mu ni Ngai uteithagia ni thuru kuhoya Ngai ukamwira Ngai ithenya riri riu nowe ungihota gwika atia ni gwikata
kurirekia ithenya riri Ngai warega kuingira ni ndi uria gwika na Ngai ni okaga na aka occupy ki although it is not easy tikauruka ciugo icio ni cikoragwo ci huthu muno mundu akirwo guo kana akiumiririo no ti undu muhuthu nu niwe na Ngai ukamuhoya ukamwira Ngai itikira tu gwika atia uhonia ngoro ino yakwa kuingira ithenya-ini riri ni horo ma uhorerie undu ucio ngiri oguo gwathire ni gwathire no atunyirwo indo ni ciathire niguo thaicio no kono gucikinyira itire ho niguo ugwika atia Samueli jagora gwika atia ndukuruta muoyo asa tondu riri hindi ria Ngai akumbire weri niguo akumbire na gitumi niguo we wita Samueli ri ni uri cioneki ciaku na iroto ciaku niguo iria ugaga atiriri I want to achieve this niguo I want to work hard so that I can achieve this ni horo ma otogwo njikaga tiga mwacemanirie na mutumia uyu ri wari na kioneki giaku gia gutura na gutonga kioneki kiu giku kiho na riu ngikirora kioneki kiu ri ni urona to gucoka kurora indo ici ndigitekera kurora indo ici tondu icio riu ni thiu bas na hatiri no ndungi riu ni uria njikaga ri njike riu tigana na ici tigana nginya na ithenya riu ria wira aca ucio ndwari wira wakwa nima na ndirenda twarie kaundu gaka tutigakarie tu o tukarie ucoke ume haha uthii na kuu aca ngwenda tukarie na kaingire ngoro-ini yaku ni horo ma na meciria-ini maku ati uyu ndwari wira wakwa aca uyu wari wira wa mutumia niguo ati ona ko tutionanire nake ri ni ndari na cioneki ciakwa na iroto ciakwa ni horo ma gwika atia ici citiari indo ciakwa aca ciari indo cia mutumia na ni athire na indo icio cigithie niguo na nie ngitigwo o uria ndari no anyita ni horo ma gwika atia ngufocus na cioneki ciakwa ngufocus na iroto ciakwa niguo na tondu ndakwira Ngai akumbire na gitumi niguo he kindu gitagwo destiny ya mundu kana line ya mundu iria Ngai onagiriria mundu ukagera ukanyita kiria reke ngwire gutire mundu wokire guku thina ro uguo na ni njugaga uguo niguo ni njuga nona atumia aria hihi mahikaga magathi guikaraga nyumba mutumia ucio ni atwikire housewife ndari undu ngiekaga niguo ati ni ikare nyumba arere ciana akure o arehagirwo ni muthuri mwisho agakua athikwo atari nondu ekire no anyita na Ngai amumbire na gitumi nona nari na iroto na cioneki ona munini ungiamuririe ni ari na iroto ona we munini no ndikendaga gutuika ki you see iroto icio ciathire ku niguo ni ndinacio ndinacio iroto icio na cioneki ndukarirae na kiroto kia mundu ndukarirae na kioneki kia mundu tiga ru kurirae na wira wa mundu uhoe tu Ngai aguteithie focus na goals ciaku utigane na maundu maria na undu uria ungika wa bata muno uteithitio ni Ngai niguo ni kuhoya Ngai kiundu giki kumaga thutha ya gutumwo gieke no herithike no nyaririke no gerere mawira-ini maritu matari he muthuri witagwo Bishop Shama anjiraga he mawira he andu he mawira ukoraga andu mararuta uraruta wira ta bunda no uraria ta nyenje that is not godly riu ni kuhoya Ngai na kurwa bara teo umenye ni undu uriku ucio riu ukoragwo ukirwa nawe kana ni undu uriku ucio hitanaga nawe na cioneki ciaku ukahitana na cioneki ciaku ni roho uriku ucio urwe naguo niguo urute wira Ngai akurathime andu acio kama prove wrong niguo wi utongete wina indo ciaku tondu we wi mundu rumbe unyitite uguo nema no anyita mundu rumeri ona ndakiharaga ni haraga arari na indo agatahwo ciothe cigathie niguo akarugama ringi niguo kuga ngwambiriria zero I will start from zero akaruta wira riri ringi mukonania katia ni ashuti na nikiragwo no amirurumu mingi niguo uguo ni koneni ndorio Samueli ni no kuga atiriri maundu macio mothe ni mahitukire niguo na gutiri kwi maundu no ngigeria ri taru thaicio no ngirwo ucoke miaka 10 thutha ri no uhote rigicoka kwi maundu no ngitura hau it is not niguo nona ono ngitura uthiaga igoti-ini otogwo ugwa by the way ona ni njiraga andu
uhoro bigie cira mama angikorwo no muhote guikara thi na mundu uria muracira nake mwarie muhote kuiguana niguo ucio niguo undu uria wa bata muno mungika tondu cira wona na waingira igoti-ini jaji ni ambiriria kaundu ureciragia ni andu meciragia ati wathie cira-ini ni kaundu ga guthi gatuo hau niguo we ugoka mwaka ucio ungi ugakorwo watindika miaka tena o ugiciragira kaundu kawana nikio gatumire undu uyu wakwa nyende kunina na ihenya muno niguo otora kungihotekeka ofici nete otogu waiga wandikagirwo ugacoka rindina niguo na ndirathire naguo mwaka mugima you see no na nyingithie mwaka mugima ugukorwo ona kiria gothe ingiahonokirie nginya kamugunda ni wendirie kwira atia na no gako kamugunda kau na wogire ndikendie njige biashara kengwire andu a gutengerania na cira nokora nginya igoti-ini maofici kana tutina turia uranindi guthie tituothe urakorwo twi twama ni tungi tugathie mbeca ciaku igathie ugicionaga nona uguo ri tiga guikara hau ndingiikara arahuka riu riganirwo ni maria mahitukite ona mandiko niguo mauga niguo maundu macio matigacoka ona watura miaka ugutura hau wiciragia maundu macio for so many years no gutiri undu ugacoka riu arahuka cio niguo horo wa strong man riu koro tua murata waku riu ni ngai niwe urera maundu mutumia waku niwe mweranaga nake what are you going to do now riu ni ngai ureraga maundu maku ni ngai ndita mundu rume ni wakiona uria gwathire niguo we ni woheanaga na we niwe wanyumbire ngiike gutire mundu ngai agiike ona heiwa rirahoyagwo ni ndungata ya ngai mwai eroiga ati gutire mundu ngai angienda ature na thina asa twiciragia meciria mega na mathayo ngai ndakumbire ugiike riu tua ngai murata waku ni oroma ambiriria thabari uguthie na tondu ndugutura uguo ri ngai ona ni agukuhe mutumia ungi na akuhe wira na akuhe indo riu no karigwo atiriri riu na nireke ngwire he hindi he mundu wahiteirie muno akindunya ciringi 30 no anyita tende muno ndithika mbeca icio ndonaga tari milioni niguo ni kumukombera ndamukombeire no anyita no kite agakomba 10 agakomba 10 ringi ria muico ndamukombera 30 ri ndiacokire kumuona ringi aca undu ucio ni ndahitanire naguo muno nginya ngathiaga kwa wakiri ngandikirwo marua ngamutwarira ngathie ngaikia gwake murango-ini ona ndaramaka undu ucio ni ndaikarire naguo muno kwi miaka ino ndonaga 30 cie nyingi muno ndunyitwo riu ndeyuragia nari ku ni kaundu ndirathire nyambiririe wambiririe no haria ndatuire itua ria gutigana na undu ucio ri riu na he hindi ndakiraga ngeuria riu 30 ri ni ciake ndatinda ngitengerania nacio no cio ngitengeranagia nacio nginya umuthi uyu ati ndiho 30 njige wira ugitikira gutiga maundu macio mothe utitikanĩtie ngai nĩ okaga no undu uria wa bata muno ndikwira ngai akukuire mirigo ĩyo na ngai agukuira mirigo ĩyo wĩigua wahuthirwo ni muturire na akiru agakunyita guoko na agakuonereria ni sorry ni undu wa maundu macio mothe ogereire ni undu wa kuruzu mutumia waku ni juti undu muhuthu ti undu muhuthu na hanini muthuri muriria tondu miaka 8 ri you are still young in that marriage nona no enjoyaga maisha na mutumia ucio waku no agithire na gitumi kia ngai ni ngai uikire giatumire guthii uguo pole for that thank you nona na ndauga kana ndakuhoera ngai akuhonie nguraro icio na occupy ithenya riu na ona macio mothe ogereire I'm sorry about that mundu eta mundu rume ni igwa very challenged muno waroro kona I am not meeting my goals dirahota ginya ku provide for myself ginya riri undu ungitigira riri ungitigira gukorwo wina mutumia ungi tondu ginya ndungihota hiko kumuhunia irio cia ho muthenya ati ungimuhe irio mweri umwe ukwanjiria guthiaga mucii utukurirwo niguo tondu umanete ginya kanyamu kana wina komoko-ini ringi gatingihota gutuma uige mutumia ta ucio riu ta mundurume ni ukinya ni handu mundurume ni iguaga ruo hindi akora nginya mutumia muhutu niguo mundurume uwe wendete family ruo ti ruo nini urathaka na ruo gutire mundu tigana tumia ni atumia matukuaga tari theru mundu ni igua atukona ati ndungihota kuriha nyumba ndurahota ni ruo reke ngwire ni ruo ruru runene biu
kabisa niguo na ihoya rĩakwa nĩ Ngai akĩhe family ĩngĩ tondũ thaa ici ndĩ single father na masingle father macira mao matibuatagwo mũno niguo aca matitindana ona mũndũ mecira wake gũkũ rĩ mũndũ nĩ wa Ngai ngũci nĩkĩo gĩtũmaga atuĩke nĩ wa Ngai na riũa rĩu gĩgera ku atĩrĩrĩ ingĩhoya Ngai atĩ ngĩkinya nĩ handũ akũhe family ĩngĩ Ngai andirikane niguo na he ũndũ ndĩhotaga ndĩna knowledge ya biacara mũno mũno makĩria niguo na Ngai akĩhe mweke wa kũnyonia ũrĩa ingĩka nĩgetha nyone kĩndũ gĩa gwĩka atĩ biacara ũma nĩ atĩ no nyendana nĩ gũkagĩa na family ngakenerera ndĩrahota kũmĩhonia nginya irio no ngene mũno tondũ macio mothe ũngĩmarora wega maciarĩkire nĩ tondũ gũkorwo kuma harĩa kĩambĩrĩria ndĩrĩ na mĩthingi mĩega ya kĩndũ kĩ moko-inĩ rĩu nani ngũkwĩra atĩrĩrĩ ihoya rĩu rĩaku Ngai nĩ arĩiguĩte rĩu we nĩwe ũkũrĩrutĩra wĩra kũrĩthingata nĩguo na kũrũa na roho wothe mũũru ũngĩkorwo ũkĩrũa nawe roho wothe mũũru ũngĩkorwo ũkĩrũa na kĩhiko gĩaku nĩguo nona tondũ ona kĩhiko kĩu gĩaku rĩ ndwarĩ o wendi wa Ngai atĩ gĩthiri ũguo nona rĩu no wambie kũrũa na maroho macio marakuma thutha magakwerekereria kũruta mawĩra-inĩ maitũ mawĩra maitũ nĩ kũherithio rũa namo biũ tondũ already Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku no rĩu rĩ mbara ĩno nona nĩ ũkũbatara kũmĩhoya kũmĩrũa mũno kũgerera mahoya-inĩ tondũ no ko kĩrathimo gĩaku Ngai nĩ arekereirie nĩ ũrĩ wathoma ibuku mahoya meho Daniel yahoete na Ngai agacokia mahoya makanyitwo mĩgwate nĩgũthiaga ũguo no wamũhoire kĩndũ akĩrekereria gĩkĩnyitwo mĩgwate rĩu we nawe ũtũraga ũhoyaga no Ngai nĩ arekereirie ndũkĩrwe mbara ĩyo icio cirekererio na I wish you all the best nona nĩ ngũria mwĩroreri wĩ haha mũndũ ũngĩkorwo wĩna ciugo cia kũmĩrĩria mũthuri ũyũ mũmĩrĩrie by the way niĩ njugaga ũngĩona mũthuri agĩũka gũkũ kana mũndũrũme agĩũka gũkwĩyaria nĩ ũndũ ũcio nduoyaga oro ũguo nĩ akinyĩte handũ akaigua rĩu ndĩmũtindĩke biũ na nĩ ngũbatara kwaria na nĩkĩo ũrakora rĩngĩ ona agakora mũthuri nĩ aikarire ũguo akaigua nĩ arathire nĩ arekire kĩũndũ na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyaria ndũneka ũndũ mũũru ĩtiguo na mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra mũthuri ũyũ no igua nĩ arutĩte mawĩra maingĩ mũthuri ũrahota kwĩrutĩra wĩra na moko make ũkorwo wĩna kaũndũ kega ũngĩmwĩtĩra wĩ harĩa ũrĩ heana namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ no agwĩtĩre haha na angĩkorwo hihi nĩ ndakĩaria ũrĩa gũtagĩrĩire mũndekere kanua nĩ ikahũ akuga na angĩkorwo ndaria ũrĩa gũtarĩ mũndekere na mũndũ ũngĩkorwo wĩna mataro rĩu marikĩru just call this man mwaranĩrie nake na Ngai wa muoya mũrathime heana namba yaku ya thimũ namba yakwa nĩ 0705 230 880 njokithia rĩngĩ 0705 230 880 njĩtagwo Samuel Mũkoma Mr. Samuel ndakena mũno nĩ ũndũ waku thank you mũno na Ngai akũririkane na Ngai ũrĩa ũrathimaga arũme akamahe indo makarũgamaga ũguo makĩra andũ we harĩa ũguo Ngai arokũrathima ĩtiguo akũrathime tondũ nĩ njũĩ he kĩndũ akũigĩire ndagakĩige mũno rĩu akũnengere ĩtiguo nĩ ũgerire maũndũ maingĩ mũthuri wĩna ta mĩaka igana ũguo hihi thaa ici ndĩna mĩaka mĩingĩ tondũ ndĩna mĩaka almost 52 good years 52 ũtarĩ wona wega itarĩ ndona maũndũ mathaka na ndũgathake na mĩaka ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ ndũgathake na mĩaka ĩyo tondũ nĩ gũkĩte andũ anini kũngĩra akorwo mũndũ ekaga kaũndũ kanini nĩ ahĩtũka mũndũ ũcio nginya ararĩki ũrakona araingĩra gwake kĩhingaga tau erĩ na mĩaka ta igana kĩtwaria ũhoro waku we wĩ wĩna 35 kana 40 ndikinyĩtie no rĩu ndorete ũrorete hau 33 ũngĩrora 33 na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ ndakora nginya nĩ ũhoro rĩu wagĩrĩrĩ ũguo waiga mũndũrũme kwĩya inya tondũ rĩu uma nĩ atĩ ũngĩta mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ ũgakinya hau rĩ ũgũkorwo ũthiĩte ha ndĩna mĩaka ĩngĩ karũndo arabu na Ngai nĩ Ngai arokũririkana igũrĩ maũndũ mothe Ngai arokũririkana amen na akũrũĩrĩre mbara icio ũraremwo nĩ kũrũa akũrũĩrĩre mbara tondũ Ngai nĩ arũagĩrĩra mũndũ akũhonokie tu kwĩ ũru wothe ũngĩkorwo
uguthimbite niguo arokuhotanira ni horo wa me na kurathime na akuhe kiria gigiaku mani no nyende ukihurira thimu ringi ukanjira atiriri Saimo you know ukaturia kanyama ucio niguo muthuri ndekire interview yes muthuri ucio ni agerire maundu maingi muno na muthuri ucio ri Ngai akimuhingurira njira tweka nake interview agithii kundu gwitagwo is it Iraq or where I don't know athire Gulf countries na agikorwo ni ara receive kamushara kega muno oku athiria akiona mera manu engi kundu arona mbeca muthuri ucio ahurire thimu akindumira ciringi 40,000 ni ndaiguire ndakenio ni undu ucio mundu utinginya agiuka interview ni fia ndamuhete yes nduka no uria Ngai ekaga ni undu munene muno etiguo uguo nawe ri aikorwo Ngai ni akiri ucio uguo ri niguo nikigiria kiriko kingituma Ngai hatiri na tondu we ni uria muwaine na Ngai ningi ona wina miaka iyo we ni uramenya tu maundu turi ogereire aha nituranitwo na Ngai ningi wicokere hau no mwaka wicokere tondu nikuire mamuthuri ma ona ungika atia kana uthie ku mwisho solution ni Ngai niguo ona andu aria waigua ni mathi mahuthira mahinya ma ndumaini mathia magathiuruka mwisho mokaga kwirira magikua makagwa ni marenda kwika atia kuhonoka kaba kuiguithania na Ngai ucio wikare njira-ini ciake mutuike arata niguo ndaga guconora ni oroma Ngai wa muoyo akurathime amen etiguo amen arata akwa muthuri uyu ri mundu ungikorwo wina muthuri unjira mundu wina ngaragu ndungithi kumuhoera aca ati umwire ndakoma kana abo muheirio hone riu ri muthuri uyu ri kiria arabatara ni agubatara kaundu kega kawira ugu na agikorwo wi handu aikorwo wina wewe uko na utu ndani yako ti andu ta acio acoraigua ati mathia makamuhe gacai kana ni tagaikeirio iria kario kuu ni njui ndungi muthuri wina miaka 55 uramenya atiriri ingimuhe kawira ta gaka ndimuheage ciringi 1,000 muthenya kana ndimwandikire kamushara ka 30 kana 20 no hote kwirihira nyumba hihi angiona mutumia no hote kuhikania nona tondu akigwa rio macari-ini ungikorwo wina kawira kangihota gu sustain muthuri uyu wina family ria Ngai akumuhe for the time being mwitire muhurire thimu ona angikorwo no wende kumuigira wira ndiregete kwa sababu uyu no njuge igirwo hau ni hena fki ini uyu no njuge igirwo ni origin biashara yes uyu ni riu ringi mundu ni okaga guku ringi ukona mundu kauga ucio no bia arendaga ucio niguo uyu muigire hii ona ikorwo wina ngirigana wi hau stari na wira uraigua to guthie kugurira arata aku njohiri abotige tigai kwamba kunywa weekend ino urira muthuri uyu mwambe mushugulike nake niguo na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ awĩka maũndũ manene. Amen. Thank you so much. Ndakena. Mũgĩe na ihinda rĩega na Ngai mũrathime. Andũ a Kenya Ngai mũrathime. Ina mwĩke wega. Asante. Mũrĩ andũ a bata. Nĩguo. Thank you mũno. Thank you. Sami. Asante. Have a good time. Pamoja. Itigo. Thank you. Ndakena mũno. Wana ndakena. Asante. Nĩkĩ wĩkaga thaa ici ukugĩte nĩkĩ wĩkaga? Thaa ici rĩ tũcungi ndĩrendia. Tũcungi. Tũcungi rĩngĩ nĩ kũngora ngĩendia maburi. Tũcungi twa gũcunga cai. Ona Ngai agĩkĩhingũra njĩra ta yone we kũndũ tũcungi na wholesale na maburi kwanza kwĩna mbura ndagĩria kũ nyendagĩria kũndũ gũtiganĩte Kiambu nĩ ũgĩte na maburi Wangigĩ wĩna maburi thaa ici ndĩ na maburi ndĩ gũkĩmatigĩte tondũ wa mũthenya ũmwe tũtigĩra mũndũ rĩmwe no ndingĩamũtigĩra mũndũ rĩmwe no wakĩhota no ũrehe nĩ ndakũhe onda ya maburi ta matatũ gũkũ thengio mũno na no ndakena ĩni na mũndũ angĩenda maburi thikũ ici andũ nĩ mendagia indo online mũhũrĩre thimũ wĩ kũrĩ ũrĩ no Ngai nĩ ageraga njĩra ta ĩyo agũtũmĩre iburi no ũrĩhe nginya transport ati ũndũ ũngĩ iburi wendagia atĩa nyendagia ciringi 600 he iburi rĩa baida ya mbia cigana he iburi rĩ rĩa gatagatĩ ka 150 na 100 ũngĩendia maburi 1,000 rĩ ingĩkorwo ndĩ kũnene ũrona ta tũrĩ andũ aigana maneti mũrĩingĩ ĩni tabũthi ũharĩrĩrie maitũ matatũ ĩtiguo ati ũndũ ona ũkaneana nĩ tũkarĩha transport ati ũndũ ũngĩ hau nĩ hatirĩ na baida ya matatũ nega ũngĩona andũ niĩ nĩ ngerehere nĩ ũkarehe tigiti nĩ niĩ ngarĩha ati ũndũ ũngĩ na mũndũ ũngĩ wothe ũikaraga Rũirũ enda iburi ũikaraga Rũirũ ĩni ũgoka na maingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ agũkwĩra ati ũndũ ũngĩ thank you so much twambĩrĩria wĩra ũcio wa Samueli God bless you so much thank you